Mwathani agocwo. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩega tũgoce Ngai nĩ tondũ nĩ atũrehete gĩikaro-inĩ gĩkĩ tũmwambararie na tũmwĩre nĩ wega. Nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ Ngai nĩ atũtuĩte matigari na nĩkĩo akũrutire thĩinĩ wa nyũmba yaku woka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩgetha tũmwambararie na tũmũgoce. Gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkwambĩrĩria na rwĩmbo namba 34 iria njerũ na 25 iria ngũrũ. Jesu tũrathime tũkĩhoya rĩu tũma ihinda rĩrĩ rĩtuĩke itheru tũhe Roho waku ngoro-inĩ citũ atũgitagĩre watho wa Shaitani tũheage hinya tũgĩthiĩ na njĩra ĩrĩa ĩthiaga gwaku kũrĩa kwega tũhe ũhoreri ngoro-inĩ citũ tũma andũ mone tũrĩ ciana ciaku. Ciugo cia gũtũtongoria. Na rĩrĩ rĩtwa rĩa Hebironi mbere ya hĩndĩ ĩyo rĩetagwo Kiriathu Arifa. Nake Arifa ũcio nĩ mũndũ warĩ mũnene gũkĩra andũ arĩa angĩ othe thĩinĩ wa Anakimu. Naguo bũrũri ũcio ũgĩkĩhorera mbara ĩgĩthira. Kei tũhoe. Twagũcokeria ngatho Mwathani na nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. Nĩ wega mũthamaki wa riri nĩ tondũ nĩ twakũhoire mũthenya wa Sunday Ngai. Tũgĩkwĩra ũngĩgatũkinyĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkagũcokeria ngatho. Tũrenda kũnyiha mũno Mwathani tũkauga atĩ ti kwagĩrĩra gũtũmĩte tũkorwo tũgĩkinya gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai, no nĩ tha iria ũtũiguĩrĩire Mwathani nĩkĩo ũtũrehete gũkũ Mwathani. Twahoya tha ciaku citũtongorie Mwathani kuma kĩanjĩrĩria nginya kĩrĩkĩrĩro Ngai, nĩ tondũ nĩ tũroimbũra na tũnua twitũ Mwathani atĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe tũngĩhota ũtarĩ na ithuĩ Jehova Ngai. Nĩkĩo nĩ twagũthaitha Mwathani ũkorwo na ithuĩ Jehova Ngai nginya kũrĩkĩrĩria no tũrĩkwĩra nĩ wagĩrĩire na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai twakũhoya na twagũcokeria ngatho. Praise team, karibuni. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Geithio ũcio ũngĩ ũmwĩre wĩ wa bata. Ĩni wĩ wa bata na nĩkĩo Ngai akũheire kanya gaka ka mũthenya wa ũmũthĩ ũke ũmũgoce na ũmwambararie nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Mũthenya wa ũmũthĩ tũraina nyĩmbo citũ cia kũinĩra Ngai. Ĩro ũcio ũngĩ tũraina cia kũinĩra Ngai iria tũĩ, iria cia ibuku-inĩ, icio na icio ingĩ tũinagĩra ũũ o Ngai. Na rĩu mũthĩ tũraina citũ nĩ tondũ Ngai nĩ mwega na Ngai nĩ mwĩhokeku. Goca Jehova Ngai wa igũrũ na hinya wa ngoro yaku yothe, no mwende mũno na meciria maku na ũũgĩ wa ngoro yaku yothe, ũgetigĩre na ndũkamakia nĩ hinya wake, ndũkareke Ngai wĩtabũrage. Ũigua Mwathani nawe ũkamahikia. Thank you.
goca muno muthamaki tugakuinamirira tukiuga gutiri ungitawe Ngai witũ thengio nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ thengio nĩ ũndũ wa mahinda ta maya thengio mwathani nĩ ũndũ wa gũtatwo ciana ciaku mwathani twagũtĩĩa mũno muthamaki twauga gũtirĩ ungitawe Ngai witũ tũrenda twarane hamwe na ithuĩ tũrenda tũnyite guoko muthamaki nĩ tondũ gũtirĩ ungitawe muthamaki twagũtĩĩa mũno Ngai na twakũgoca Ngai witũ We worship you, oh God.
marĩtwa mothe, rĩtwa rĩrĩ, rĩtwa rĩa Jesũ, rĩtwa rĩrĩ, rĩkĩrĩte marĩtwa mothe, rĩtwa rĩrĩ, rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani o rĩngĩ nĩ twacoka mbere yaku rĩngĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, nĩtũkwenda Mwathani ũtũtherie, nĩtũkwenda Mwathani ũtwĩke maũndũ mega, Mwathani nĩtũkwenda ũhutie kũngĩkorwo kũhĩtanĩte Mwathani, nĩgetha Mwathani tũikare wega kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani. Nĩtuonete ciĩko ciaku Ngai, nĩturonete wĩkũhetanu mũno, tũkona ta tũrecokera Mwathani, no nĩ ũtũririkanĩte tondũ we ũrĩ hinya gũkĩra hinya wa andũ Mwathani. Twakena nĩwe Ngai, nĩ ũtũiguĩte mahoya maitũ Mwathani, ona bũrũri ũikaire ũrĩa ikaire, tũgacoka na tũkagatha rĩtwa rĩaku Mwathani. Mwathani tũkũhoya presence yaku ĩkorwo ĩrĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, tũgĩthiĩ gũkwambararia na gũkũhoya Mwathani. Nĩtona o mũndũ nĩokire na ibataro rĩake Mwathani, watũhutia twauma mĩciĩ Mwathani, o mũndũ erehe nĩgetha Mwathani ũke ũtũrathime tũrĩ hamwe Mwathani. Wiki ĩngĩ twarĩ gũkũ na ona ĩno tũrĩ okuo, ona ĩngĩ no tũgoka, tũtingĩnogio nĩwe Mwathani gũkũhoya tondũ nĩtũĩ gwaku nyũmba-inĩ yaku indo nyingĩ cia mĩthemba mĩingĩ o iria ciothe tũhoya. Kĩrĩa gĩothe tũngĩhoya Mwathani ũgũtũhe Mwathani. Nĩngũririkana atongoria aitũ a kanitha Mwathani, mahe hinya Mwathani, mahe ũhoti Mwathani, ona rĩrĩa mathiĩ mĩcemanio Mwathani mena mawĩra mao na mahote nginya gũtungata wĩra wa Ngai Mwathani. Nĩwe mahotithagia hinya waku na ũkamahotithia kũruta wĩra ũcio Mwathani, na ũkamagitĩra kũrĩa guothe marathiĩ. Ririkana members othe me gũkũ Mwathani, nĩ tondũ Ngai nĩ merutĩire tũkerutĩra gũka Mwathani, gũkũhoya, gũkũgoca na gũkwambararia Mwathani. Ndingĩriganĩrwo Baba nĩ bũrũri witũ ũrĩa ũikaire Mwathani, ngucanio cia gĩthemba itagĩrĩire Mwathani. Tũkwenda thayũ Baba, tũkwenda thayũ, gĩikũrũkia guoko gwaku igũrũ rĩa thirikari ya twĩnao Mwathani, nĩ tondũ kũrĩ matamĩendera wega, mũndũ arenda gũthiĩra mũrango wa thutha Baba, nĩtwaregana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũkwenda thayũ gũkaga ũitikangi wa thakame Mwathani. Rora ciana citũ irakua, ikahũrwo ritharia, ikahũrwo na mahiga, ũici wa gĩthemba, mũndũ arenda gwĩtongia na ũici wa andũ, indo cia andũ, nduka ikahũrwo. Kwĩna kĩeha kĩingĩ mũno Mwathani. Hutia mũthuri ũcio Mwathani, amenye we wĩ Ngai na ũgũtũũra ũrĩ Ngai, nake no amwendete Mwathani. Tũkwenda Mwathani ũtherie kĩgongona kĩu, ona kũrĩa president arĩ Mwathani, mũnyitĩrĩre na ũmũhe hinya nĩgetha atuĩke wa kũhotana. Tũmũnyitĩrĩire na mahoya nĩtwĩrĩ tũkũhotana Mwathani. Twenyihie hau harĩ we Mwathani, tũkĩambĩrĩria service ĩno twaririkana nginya mũhunjia Mwathani, twamũigĩra moko matheru Mwathani, nĩgetha Mwathani aheane kiugo kĩu gĩũke gĩtũteithie ngoro citũ, nĩgetha gĩtũnyitĩrĩre na gĩtwake Baba. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndingĩriganĩrwo, twĩna project Mwathani ya itĩ Mwathani. Tũtiragĩra itĩ nĩgetha twĩonanie, tũragũra itĩ nĩgetha tũgemie kanitha waku Ngai, nĩgetha twaikarĩra ũguo ona roho wa Ngai ũkonekana Mwathani arogocwo. Tũkwĩrutĩra ona kũrĩ ka gũtarĩ, tũhakikice nĩ twagũra indo ici nĩ tondũ no ũgoci waku Ngai. Ngai tũteithie arĩa marĩ na matarĩ Ngai, manyihenyihĩirwo ciongerereke nĩ Mwathani, nĩgetha tũhote kũruta wĩra ũcio Mwathani, tondũ we nĩ ũtũhete na tũrĩ haha nĩ ũndũ waku Mwathani, na tũtũũraga nĩ ũndũ waku, na nĩ tũgũtũũra nĩ ũndũ waku nginya mahinda marĩa Ngai ũgũtũkinyanĩria. Tũgwĩtiganĩria hau harĩ Mwathani, na Baba tukiuma haha ũguo nĩ tũkorwo tuonete magegania maku Ngai, nĩ tondũ we wĩna hinya na roho waku nĩ ũrutaga wĩra Mwathani. Twagũtĩĩa na twakũinamĩrĩra o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahona twacokia ngatho. Ithe itũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, thamaki waku ũke, o ũrĩa endete we wĩkaga gũkũ thĩ, o tũrĩa wĩkaga kũu igũrũ, tuo mũthĩ cia kũigana, no tũe mehia maitũ, o tũrĩa ithuĩ matwĩhagia na ndũgatũe magerio-inĩ, no tũrĩa tũnakagia ũru-inĩ, tondũ makino waku ona hinya ona kũgocwo. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Joseph na Jesũ nĩ Mwathani, ngamũkenera nĩ kũnyamũra ngatuĩka rũru-inĩ rwake. Mwathani amũrathime na mwĩke wega. Shida kwa mambo yote umejua.
Mwathani arogocwo. Praise team, Ngai aromũtheremia nĩ tondũ wa kwĩrutĩra kwanyu. Nĩ twakinya kĩbindi kĩngĩ tũigue Ngai witũ akĩgocwo na nyĩmbo na tũkwambĩrĩria na Ebeneza. Ebeneza District, karibuni. Ebeneza umĩrai nĩgetha tũine na ihenya nĩ ũndũ wa time. Ebeneza yuhai nayo Ebeneza makĩrĩkia kũina ruce ũkorwo ũrĩ haha. Ndiraga Jehova nĩ wega maũndũ-inĩ makwa mothe niĩ. Ndiraga Ngai arogocwo gĩtũmi macio mothe nĩoĩ. Nyamũkĩra marĩa maroka me moru ona kana me mega, ngĩkorwo maroka nĩgetha Ngai ambarareke moke. Kaingĩ ndĩnarorwo ndwarĩte ndwari nene mũno, na rĩrĩa niĩ ndĩ gĩtanda-inĩ Ngai wakwa njĩraga ũũ, nyamũkĩra marĩa maroka me moru ona kana me megania, ngĩkorwo maroka nĩgetha Ngai ambarareke moke. Rĩrĩa ndĩ ndĩna ruo rwa mwĩrĩ ũyũ tatũraga, ndianona Ngai andiganĩirie, no mũgambo wake no ũyũ. Nyamũkĩre marĩa maroka me moru ona kana me mega, ngĩkorwo maroka nĩgetha Ngai ambarareke moke. Maithori marĩa niĩ ndanaita nĩnjũĩ wega no ngarĩhwo, ona ndwari yakwa nĩnjũĩ yothe gocithagia Mwathani. Nyamũkĩre marĩa maroka me moru ona kana me mega, ngĩkorwo maroka nĩgetha Ngai ambarareke moke. Arata na thoma ndirika ihoya rĩakwa no rĩmwe, Ngai humbĩra riri waku gĩtũmi ũnjĩraga ũũ. Nyamũkĩre marĩa maroka me moru ona kana me mega, ngĩkorwo maroka nĩgetha Ngai ambarareke moke. Nyamũkĩre marĩa maroka me moru ona kana me mega, ngĩkorwo maroka nĩgetha Ngai ambarareke moke. Luce, karibu. Bwana asifiwe. Tugeithanie ũguo tu nĩ tondũ wa Mwathani. Ngai nĩakĩte ngoro yakwa wega na nĩkĩo ngũmũgoca na rwĩmbo nĩ tondũ nĩaragarũrania maũndũ. Ndũkĩhũrĩre Jesũ ũguo Mũcenjia wa ng'ano tũragĩcenjerio ng'ano cio mĩtũrĩre nĩrũthimĩrĩ no yage gĩa kũrĩa na gũthĩnĩka no ĩthĩnĩke no mũndũ wothe mwĩhoki Jehova gũtirĩ kĩndũ angĩaga kĩega. We nĩwe Ngai mũhonia wa nyoni, we nĩwe Ngai mũtũũri
gũtirĩ tũhũrĩka makora tondũ Jehova nĩ mũmarori we nĩwe Ngai mũhonia wa nyoni we nĩwe Ngai mũtũrũĩrĩ ningĩ we Ngai mũcenjia wa ng'ano cia mĩtũrĩre ya andũ arĩa athingu we nĩwe Ngai mũhonia wa nyoni we nĩwe Ngai mũtũrũĩrĩ ningĩ we Ngai mũcenjia wa ng'ano cia mĩtũrĩre ya andũ arĩa athingu. Tũtirĩ ngoria ithuĩ twĩna mũtũrũĩrĩri agĩtagwo mũcenjia wa ng'ano mũthakaria wa mĩtĩ gũtirĩ mũĩ wa baraka nake ũharĩrĩirio wa gũtũnina ũkagacĩra mawĩra-inĩ maguo tene na tene tũrĩa hotani we nĩwe Ngai mũhonia wa nyoni we nĩwe Ngai mũtũrũĩrĩ ningĩ we Ngai mũcenjia wa ng'ano cia mĩtũrĩre ya andũ arĩa athingu we nĩwe Ngai mũhonia wa nyoni we nĩwe Ngai mũtũrũĩrĩ ningĩ we Ngai mũcenjia wa ng'ano cia mĩtũrĩre ya andũ arĩa athingu ũrarĩ ũthire Jehova igotũre ũrarĩ ũthĩne nĩegũgũtagia ũrarĩ ũthũrwa rĩu nĩũkwendeka tondũ Jehova nĩaranĩte we nĩwe Ngai mũhonia wa nyoni we nĩwe Ngai mũtũrũĩrĩ ningĩ we Ngai mũcenjia wa ng'ano cia mĩtũrĩre ya andũ arĩa athingu we nĩwe Ngai mũhonia wa nyoni we nĩwe Ngai mũtũrũĩrĩ ningĩ we Ngai mũcenjia wa ng'ano cia mĩtũrĩre ya andũ arĩa athingu we nĩwe Ngai mũhonia wa nyoni we nĩwe Ngai mũtũrũĩrĩ ningĩ we Ngai mũcenjia wa ng'ano cia mĩtũrĩre ya andũ arĩa athingu. Haya twende hivi, Jehova nĩaracenjia ng'ano citũ tondũ nĩ mwĩhokeku mũrathimwo mũno. Mwathani arogocwo ruce Ngai akũrathime nĩ gũtũririkania atĩ Jehova ti-itherũ nĩwe mũtũrũĩrĩri. Nĩ tũgũcenjia hanini nĩ tondũ ciana citũ nĩ njeterere kũrĩa nĩ arimũ, koguo nĩ ihinda rĩrĩ tũkwĩta Elda Kamau nĩgetha ahoere ciana citũ. Kwaya ndiriganĩirwo nĩ inyuĩ mũrĩ o mtandao-inĩ. Ciana nĩ ciũke na ciaga iria cigũkĩrehe ona iria cia kũrehwo irehwo, no wega tũkũhoera ciothe. Ciana ciũke na hiũhe nginya iria cikũrĩa nja. Nani ataiba? Praise God. Praise God again. My name is Pretty Anis and I have a song. I would like to sing with my brother. Psalms chapter 51 verse 10 to 12. It says, "Create in me a pure heart, O God, and renew a steadfast spirit within me. Do not cast me from your presence, or take your Holy Spirit from me.
Restore unto me the joy of your salvation, and grant me a willing spirit to sustain me. Create in me a clean heart, O Lord, and renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, O Lord, and renew a right spirit within me. O Jesus, cast me not away from your presence, O Lord. Take not your Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of your salvation, and renew a right spirit within me. Praise God. Praise God again. My name is Margaret Wanjiru, and I have a memory verse. Genesis 1 chapter 27. It says, God created a human being, making them to be like himself. He created them male and female. Thank you. Tuthiete oro wega ni wega ndeci ciana ciothe ni ciukite na ndiroria ithuothe aciari muciari marugame tuhoe na tutanahoya tukwamba kuga ora twitikitie niguo tuthie na mbere ni njitikitie Ngai the mwena hinya wothe Mungu wa iguru na thi na ngetikia Jesu Kristo muro wake wa mumwe mwathani witu waciarirwo agithini ni enda Apostle Pilato agithiku agikuruka kwa ngoma oke gukwacirithia ria ningi njitikitie Roho Mutheru naguo kanitha mutheru mugathori naguo iguano andu aria naguo kwa mehia naguo kuriuka kwa mwiri naguo muoyo utagathira murungi oro uguo reke itoere ciana ni wega mwathani ni turagutia na tugakwambararia ni tondu wa iheo ici mwathani utuhete aya mwathani utunengerete tukurerere na niguo mwathani wa muoyo magatuika andu thĩinĩ wa nyumba yaku ona wĩra-inĩ waku ukimateithia muthamaki maririkane ona magithie thukuru na kuria marathoma na niguo magain ugi uria mwathani ungituma mahote guthie na mbere na miturire yao twamanena moko-inĩ maku Ngai ni twamehutaniria na migambo yothe ya mucukani ona miho yothe na mibango yothe ngoma angikorwo mabangĩire aya mwathani ni tondu ni aku twamanena moko-inĩ maku mwathani makure makuĩ makumenyete makwendete no twaranite nao itikira Jesu wake ogono na magithie kurutwo na guthomithio na maundu maria mwathani maringanite na wega waku ngoro ciao cihingũre na meciria mao na niguo manyite undu uria mwathani ukwamateithia oria maandiko maku matwiraga ati wona twarera ciana citu mwathani ciri nyumba-inĩ yaku na ithomete maundu maria mwathani mangimateithia ma uhoro wa uhonokanio waku Ngai matiri ni makauma kuo ona makora noguo niguo twitikitie ati aya ni uguteithia mwathani ati no maricokaga guoko-inĩ gwaku hindi ciothe na magagukenera na magakugoca ni tondu wi Ngai wao thengio ni tondu aria mamathomithagia twamanena moko-inĩ maku Ngai maundu maria mekumekira thĩinĩ wao mwathani ke mamekire maundu maria maumanite na kuri we maria mangituma ritwa riaku rigocwo na rikumagio twakimanena moko-inĩ maku Ngai hamwe naguo twina angi meguku na mangi me macukuru na angi me secondary school twamanena moko-inĩ maku na youth itu yothe Baba twameneana moko-inĩ maku kirathima aya mwathani ona ndukamahĩtũkĩre ũmarathime na ũmeke wega na waria maracaria mawĩra muthamaki wa muoyo mahe nĩ tondũ wa ũũgĩ na wara waku weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku twakimaneana othe moko-inĩ maku ĩtĩkĩre kũmarathima na kũmonekanĩra Ngai nĩ tondũ wa wega na riri waku twakineana moko-inĩ maku na ithuĩ Jesu twarana hamwe na ithuĩ tũkĩmarera na nĩguo tũmonio njĩra iria ciagĩrĩire nĩ tondũ mwathani mathingatage kĩrĩra kĩa watho waku o thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesu Kristo twahoya ona ningĩ twĩtĩkia amen twende kwa darasa Mwathani arogocwo kwaya nĩ ihinda rĩanyu mwĩthagathage nĩgetha mũgocithie Ngai.
Jesũ amũrathime tondũ wa kwĩyũtũinĩra wega. Twakinya ihinda rĩngĩ tũigue tũkĩmenyithio maũndũ matiganĩte na tũkĩnyitĩrwo ageni ũgeni nĩ our elder Miriam. Njĩtagwo Miriam Kamau na maya nĩmo maũndũ marĩa twĩnamo. Nĩtũkwenda kũmũnyita ũgeni ũmũthĩ kanitha ũyũ wa ũmũthĩ tũkĩrathimwo twĩ hamwe. No nĩtũkwenda kũria ageni, angĩkorwo wĩ mũgeni nĩ ũkire gũthoma na ithuĩ, nĩngũkũria ũrũgame harĩa ũrĩ. Kama wewe ni mgeni, ni mara yako ya kwanza kushiriki na sisi, ningekuomba usimame. Angĩkorwo wĩ mũgeni nĩ ũkire gũtũcerera, Yesu asifiwe. Madhani ya gosho. Kwa majina naitwa Joy Mwende, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Karibu sana. Ũrĩa marigainie nĩ ekũmũria kana tũrĩthoma nake nĩguo tũkĩhota kũmenya. Ũmũthĩ nĩ Ebenezer District wĩra, nĩ tũmahũrĩre rũhĩ. Nĩ mokire kuma rũcinĩ meharĩirie na nĩ mararuta wĩra mwega, Ngai amũrathime. Nĩ tũkwenda kuga on behalf ya LCC na mũtungatĩri witũ, tũkwenda gũcokeria ngatho nyingĩ nĩ indo iria mũrutaga cia kũrũgama na wĩra wa Ngai, offering, thanksgiving, first fruit na gĩcunjĩ gĩa 10. Ona iria mũrutaga na pay bill itũ 856157 na andũ no mararuta na PCA Mũkũyũ app, na arĩa matũmaga account ya kanitha ciothe nĩ ikinyaga, na tũkauga Ngai amũrathime. Mahoya ma district citũ mahana ũũ. Bethsaida District mena mahoya mao ũmũthĩ kwa elder wa ndimi na nĩ thaa 9. Bethlehem District onao mena mahoya mao ũmũthĩ kwa Mr. and Miss Kamunya, na kerwo nĩ harĩa hakuhĩ na volleyball pitch na nĩ thaa 10. Tumaini District nĩ marauga mahoya mao megũkorwo kwa Mr. and Miss Job Kimotho na nĩ thaa 9. Shandai District nĩ marauga mahoya mao mekuo ũmũthĩ na nĩ kwa Lydia na nĩ kũrĩa Kenyatta Road, na koguo macamanie thutha wa gĩthomo gĩa Gĩkũyũ harĩa Leverets Car Park. Shandai District mena mahoya ũmũthĩ kwa Lydia's Residence na nĩ kũrĩa Kenyatta Road thutha wa gĩthomo gĩa Gĩkũyũ. Memba othe makorio macamanie harĩa car park ya mũtungatĩri thutha wa gĩthomo gĩa Gĩkũyũ. Shalom District mena mahoya Thursday thaa 11 kwa Mr. and Miss Chege Nyongo. Birishiba District mena mahoya kwa Mr. and Miss Simon Mwangi ũmũthĩ thaa 10. Riverside District nĩ marorio macamanie na elder thutha wa gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ, na makerwo ona arĩa maikaraga estate ici ithatũ, Riverwood, Goodwill na Kingston, onao nĩ Riverside na nĩ marorio onao matigwo. Koguo Riverside members nĩ marorio mũtigwo after the service na mrerwo briefly, na memba acio ona arĩa maikaraga Riverwood, Goodwill na Kingston onao matigwo nĩ tondũ nĩ Riverside District. Berea nĩ marauga mahoya mao mekwa Mr. and Miss Gitonga na nĩ hakuhĩ na wa Mũmbi
na nĩ thaa 10. No tũkwenda tũririkananie atĩ twĩna celebration cia 10 years, na nĩ wiki ya kwanjia Saturday 15th April nginya Sunday 23 April. Tugakorwo tũgĩkena na gũkũngũĩra gũkorwo na mĩaka 10 kuma twatuĩka Ebenezer Parish kuma Murera Parish. Saturday 15th nĩ kũrerwo o congregation iharĩrie sports and cultural day, na kanitha wa Mũkũyũ twĩna committee iraharĩria maũndũ marĩa tũgakorwo namo ma cultural, na nĩ ngũria Mr. Muigai oke atuhega program kau. Umbali tumetoka na mahali tumefika, ndio maana ninatambua kwamba wewe ni Ebeneza. Sio kwa uwezo wangu, ila ni kwa uwezo wako. Mahali nimefika Baba, acha nikushukuru. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩ maharĩa tũkinyĩte nĩ Ngai, na Ngai natũrathimĩte na mĩaka 10 ta Ebenezer Parish. Eti Ngai ĩtũtũnĩte guoko kwa Ngai. Arĩa makoretwo meho kwa ihinda rĩ na monete makinya marĩa ta Ebenezer Parish ĩkinyũkĩtie rĩ, nĩma tũkĩina rwĩmbo rũrũ rĩ harĩ ũndũ kĩ gĩatwĩkire ona mĩtũrĩre-inĩ itũ kuma hĩndĩ ĩyo rĩ harĩ ũrĩa Ngai ekĩte atĩa atwĩkĩire, na nĩkĩo tũrathimĩtwo na ihinda rĩrĩ rĩa kũhota gũkũngũĩra mĩaka 10 ya kuma rĩrĩa twaheirwo Ebenezer Parish. Na ũtorĩa twatarĩrio nĩ registrar nĩ atĩ nĩ tũhetwo thimu igĩrĩ kuma parish level, imwe nĩ ya sports day na ĩngĩ nĩ ya cultural. No tondũ mũtũrakenya ona rĩera rĩhana na tondũ mũtũrĩre tũtĩkĩte andũ rĩ, tũngĩra andũ mokage mazoezi kiumia igĩrĩ kamera tũthiĩ sports day nĩ makũhota? Naka tũkũhota? Aca, nĩkĩo tũronire nĩ wega tũthiĩ for the second one, iyo ya kerĩ, which is cultural. Cultural nĩ tũcoke thĩinĩ wa ũndũire witũ no thĩinĩ wa Ũkristiano. Koguo tũtikwĩherera Ũkristiano, no tũkorwo na that cultural theme ĩrĩa ĩgakorwo ĩgĩtũtongoria mũthenya ũcio wa tarĩki 15 mweri wena, nĩ ciumia 3 kuma rĩu. Na ũtorĩa tũrona harĩa twĩna theme ĩrĩa ĩratũtongoria, na tũkerwo the theme is remembering what? The promises of God. Na koguo tũkĩra that anniversary, we shall be remembering the promises of God. Hena maũndũ ngũrani marĩa tũbangĩte thĩinĩ wa tarĩki 15 na tũmabangĩte kũrĩ o ngurubu kuma kwĩ PCMF, Women's Guild, Church School, Brigade na Youth. Na nĩ tũgĩbangĩte mwena wa PCMF, athuri nĩ magakorwo na rwĩmbo rwao rũrĩa magakorwo magĩtũinĩra hamwe. Nĩtũgakorwo na mũthuri ũmwe agatũtongoria thĩinĩ wa ũkarũgano kanini ka Ũgĩkũyũ thĩinĩ wa Ũkristiano. Women's Guild nĩ tũmahete kanya kanene hanini, nĩ tũmahete rwĩmbo, tũkamũhe ka skit no ka drama kanini na mena poem. Youth magakorwo na rwĩmbo na nĩ magagĩthura either makorwo mena ka skit kana dance. Church School rwĩmbo na poem. Brigade nĩo magatũhingũrĩra mũthenya ũcio, magatwĩkĩra band presentation, koguo nĩo magatũhingũrĩra mũthenya ũcio nĩguo tũhote gũkorwo tũgĩkenanĩra hamwe. Nĩ tũramenya mũthenya ũcio no wa Saturday,
na nikio turamwihoya utene muthenya ucio ndungituika wa kwagirira tungiuka twikore turi nyiki kanitha-ini no tungitikira guka ithuothe muthenya ucio no watuika weka atia wa kwagirira koguo ni tukumuhoya turamuhoya tu mathaa mana muthenya ucio kuma thaa 2:30 nginya thaa 6:30 na tugakorwo tukihota gukungwira miaka iyo 10 niĩ no macio ndauma namo na njuge Ngai amũrathime muno muno ona mũkĩharagĩria gũka ona kwĩharĩria gũ present na nĩtũgakorwo na surprise judge koguo group ĩyo ĩgakorwo ĩgĩtwĩkĩra kaũndũ kega kota kũmekĩkĩra. Ngai amũrathime. Nĩ thengiũ Mr. Muigai na timu yaku nĩ wĩra mwega na nĩ akiuga onako activity ihetwo ikundi ũhoro ũyũ nĩ witũ ithuothe ndukanage gũka atĩ tondũ ikundi icio ndũrĩ kĩmwe ũrĩ wakĩo tunawakaribisha nyinyi wote nĩ tondũ ona nĩ gũgakĩenda andũ a gũcangiria koguo mũbange tũkorwo twĩ hamwe na nĩ ũndũ wa gwĩcokeria Ngai ngatho. Ikundi citũ Church School arimũ arĩa me wĩra Saturday no tũrorete Sunday 2nd April 2023 mahana ũũ 0 to 6 years English service Hana Jerry na Zipora GTT Kikuyu service Alice Jabi na Teacher Lisa 7 to 8 years English service Elder Titus Kikuyu service Ruth Miano 9 to 10 years English service Boniface Kikuyu service Elder Chege 11 to 12 years English service Teacher Christine Kikuyu service Teacher Gathogo. Kuma kwa EVC desk evangelism team nĩ marauga mena mahoya thutha wa gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ na nĩ matwĩtĩte ithuothe tũnyitanĩre mahoya mau na thutha ũcio nĩ megũthiĩ gũcerera ũmwe witũ ũkoretwe mũrwaru. EVC mena mahoya thutha wa gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ na nĩ maratwĩta ithuothe tũnyitanĩre na thutha ũcio gũcerera ũmwe witũ ũkoretwe mũrwaru. Kuma youth desk nĩ marauga mena monthly fellowship ũmũthĩ thaa 9 Morins Home na nĩ Zion District. Nĩ Zion District nĩ mauma na wa CM meeting gĩthomo gĩa Gĩkũyũ na nĩ megũcemanagia koguo nĩ wega angĩkorwo wĩ mũyuthi Ulayas na ũkũmenya ũrĩa macirire. Twĩna kwanĩrĩra ũhiki kuma Ebenezer Parish kũrathimirwo na kwandĩkithia kĩhiko. Mr. John Wero Muturi na mutumia wake Miss Jacinta Wajiko Ndirango a kanitha wa PCA Mũkũyũ Parish ya Ebenezer thĩinĩ wa location ya Mũgũtha kwa Chief Joseph Kinuthia nĩ mekwenda kũrathimirwo na kwandĩkithia kĩhiko kĩao gĩa tene. Kũngĩkorwo kwĩ mũndũ ũĩ kĩgiria kĩho kĩngĩgiria andũ acio erĩ marathimirwo na mandĩkithie kĩhiko kĩao ta ũrĩa kanitha wa Kristo wathanĩte ndarĩ hingo atagĩrĩirwo nĩ kumbũra. Kwaga ũndũ ũkumbũrwo na wĩkĩrwo kĩhoto andũ acio nĩ makarathimĩrwo na mandĩkithie kĩhiko kĩao kanitha-inĩ wa PCA Mũkũyũ mũthenya wa gatano mweri 14 wena 2023 thaa 4 cia rũcinĩ. Rĩrĩ nĩ rĩanĩrĩra rĩa mbere ũmũthĩ tarĩki 26 wa gatatũ mwaka ũyũ wa 2023 na nĩ ngũcoka Saine. Mwathani arathime acio makirie kũrathimirwo kĩhiko kĩao kanitha-inĩ wake mwandĩki nĩ Reverend Samuel Gitonga Parish Minister. Mr. John Waweru no akorwo gũkũ hihi kana Jacinta Wajiko. Nĩ ngũmũria mũke. Magĩũkaga nĩ matwĩtĩire ũhiki ũcio
nĩ matwĩtĩire hiki ũcio tarĩki icio 14 ũrĩa ũgakorwo gũkũ PCA Mũkũyũ Church kwanjia thaa 4 na makauga reception kũrĩa Lays Garden, na koguo twĩtĩirwo ithuothe a kanitha wa PCA Mũkũyũ. John Weru mũtigĩtwĩtĩre ũhiki. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Marĩtwa makwa njĩtagwo John Weru wa Mũturi na ndĩ mũhonoku. Mwathani agocwo. Marĩtwa nĩ Jacinta wa Anjĩka wa Ndirango. Rũcinĩ rwega nĩ honokete Kristo Ngai ageka ngoro yakwa wega. Tucokerie mũtungatĩri ngatho na eroda cia PCA Mũkũyũ tondũ wa gũtũhe ihinda rĩrĩ. Njoke nĩ invite PCA Mũkũyũ Church mũgatũnyitĩrĩra na mũgoka na nĩ tũgakena na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Amen. Rĩu nĩ tweterwo nĩ ene ũhiki Mr. and Miss Welu. PSC nĩ marauga mena mũcemanio wa memba ao thutha wa gĩthomo gĩa Gĩkũyũ. Koguo angĩkorwo wĩ PSC member representative wa district yaku nĩ ũrorio ũtigwo nĩ tondũ nĩ mũcemanio wĩna bata mũno. Nĩ ngwĩta treasurer rĩu nĩ twaugire nĩ tũrĩmenyithagio ũrĩa tũrathiĩ na ũhoro wa kũgũra itĩ nĩguo atwĩre harĩa tũrĩ. Thank you, Registrar. Mwathani agocwo kanitha. Mwathani agocwo. Praise God. Ndĩ mũhonoku ũmũthĩ rũcinĩ rũrũ njĩtagwo Florence wa Mũigai Jesu. Nĩ mũhonokia na mwathi wa ngoro yakwa. Rĩu nĩ tũkũheana update ya harĩa tũrĩ itĩ-inĩ ici. Na nĩ tũkwĩra Ngai nĩ thengio nĩ gũtũkinyithia haha tũkinyĩte. Angĩkorwo ti Ngai tũtingĩraheana update ĩno, isn't it? Tũtingĩrĩ na ũndũ wa kuga no tondũ nĩ atũhotithĩtie nĩ tũhotete kũruta nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ wa Ngai. So ngũheana update ya district harĩa tũrĩ. Last time nĩ tũgire tũkiuga gĩtĩ gĩkĩ nĩ kĩrenda gĩũke Mũkũyũ. Rĩu ngũheana district harĩa tũrĩ nĩguo tũmenye o mũndũ anyite harĩa hake na anyite ha neighbor nĩguo tũkorwo twĩna challenge. Mũndũ ga challenge neighbor ũkamenya harĩa mũrĩ. So ready marutĩte 176,600, that is 99.24%. Tumahũrĩre rũhĩ. Marutĩte wĩra mwega. Shalom makaruta 30,000, that is 6.67%. Berea 45,000, target yao ni 7.50%. Bethany 178,650. What? 29.78%. Tumahurira ruhi. Betheri 63,500. That is 10.58%. Tumaini 95,000. That is 15.83%. Ebenezer 129,000, 21.50%. Bethsaida negwario horo wao later. Birishiba 41,000, that is 5.13%. Yes, El Shaddai 90,000, 11.25%. Bethlehem 51,700, 6.48%. Na Riverside toko mahorera rohe because they are the best improved. Best improved Riverside, let's clap for them. Ne maruta 25,000 kwoguo matire hauha ne mabereirie rogendo. Isn't it? We celebrate them. And then netoko thikwe Bethsaida. Bethsaida neo number 1. CBC ne joe dread ranking. No idwe netoko rank umuthi. Bethsaida are at 274,100. Let's clap for them.
na riu tungiaririria uhoro icio ni mbeca iria turutite no mbeca ici ri mbeca ici irathi kugura ki irathi kugura ite kwoguo tungirehe o mundu giti kiria arutite ri tukuona kaite ciora oh no. All right. Berea magorete ite ithano. Ite negative full, isn't it? Of course there are points, 0.3, 0.6, not rauga gete. Berea marehete ite ithano guku kanitha. Bethany makarehe 22 seats guku kanitha. Betheri makarehe ite mugwanja. Bethlehem makarehe ite 6. Bethsaida 34 seats. Birishiba makarehe ite ithano. Ebeneza makarehe 16. El Shaddai makarehe 11. Reri 21. Shalom ite ithatu. Tumaini ite 11. Na Riverside marehete ite shigana. Full seats. Marehe ite shigana. Ithatu. Thank you. So let us clap for each one of us. Na neguga thegio muno because tugiaga go support project yeno already githie wega, isn't it? So thank you to each one of you who has contributed and who is contributing in the near future, because I know we are contributing. And as usual, I will end it with the word from Philippians that says, he who began a good work in us will be faithful to complete it. Agikorwo ni tukwihoka Ngai wira uria ambiriirie guku mukuyu wa iti ni mwihokeku, and that project will come to a fruitful end. Thank you. To the glory and honor of who? Of God, yes, that we can never forget. Thank you. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Ndegwa na ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Ndoka haha nigetha njokerie our treasurer ngatho nĩ ũndũ wa wĩra mwega ũrĩa akoretwo agĩtũrutĩra wa gũtũigĩra mathabu maitũ, ona gũtũhe percentage na gũtũhe ũrĩa tũraruta itĩ. Nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho nyingĩ mũno. Ngenda ningĩ kuoya kamweke gaka kũmũcokeria ngatho inyuĩ members nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa mũkoretwo mũkĩruta kũheana itĩ nĩ ũndũ wa kanitha ũyũ wa Ngai. Nĩ ngwĩciragia ngona niĩ ndiarĩ kuo kanitha ũyũ ũgĩakwo, na gũtirĩ handũ ingiuga atĩ harĩ kĩndũ ona kĩmwe ndutĩte gĩa kanitha ũyũ thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ. Ngeyũria nani rĩu mahinda-inĩ maya I have been given the opportunity nani nĩgetha ndute wĩra thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Ndiũ kana we nĩ warutire wĩra thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Ũngĩkorwo ndwarutire nĩ ũkũbatara onawe wone nĩ ũhetwo kanya ga kũrutĩra Mwathani wĩra. Ona we warĩ kuo ndĩraroga korwo twĩ kanitha ĩno ya mabati how uncomfortable tũgĩkoretwo tũrĩ. No kũrĩ andũ marutire wĩra makĩheana indo ciao nĩgetha mage kanitha kĩ ũyũ. Rĩu na ithuĩ twĩ thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ opportunity tũhetwo. We warĩ kuo hĩndĩ ĩrĩa kanitha ũyũ wakagwo, ona mũthenya ũyũ wĩ kuo. Koguo Ngai no arenda wĩke atĩa? Ũmũrutĩre wĩra. Tondũ korwo ndarenda ũmũrutĩre wĩra nĩ agĩkũhete ũndũ ũngĩ, ona nĩ ahina okorwo ũndũ ũngĩ kĩrĩ muoyo. No tondũ rĩu Ngai nĩ akũhete that chance na agakũhe that opportunity nĩgetha tũrutĩre Mwathani kĩ wĩra. Koguo tũraruta wĩra na tũragũra itĩ nĩ ũndũ wa glory ya Mwathani. Koguo nĩ wega o mũndũ eyũrie kĩũria, niĩ nĩ ha ngũnyitĩrĩra wĩra-inĩ ũyũ wa Mwathani. Mũthenya wa rũciũ tondũ ũgakorwo kwĩna itĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ rĩ, nĩ ũgakorwo ũkiuga atĩ Mwathani niĩ nĩ ndutĩte hakwa. Daudi akiuga atĩ nĩ kĩ ingĩthukĩra Mwathani nĩ ũndũ wa mawega marĩa anjĩkĩire. Nawe wĩyũrie kĩũria ta kĩu, nĩkĩ ũngĩthukĩra Mwathani nĩ ũndũ wa mawega marĩa
ithe to gukimutungata na tutungataga to kuhunjia tuguthii kuhunjia haria ta evangelist gathirimo ni ahetwo that opportunity ya kuhunjia we nawe ni ukuruta wira waku na kuhunjia na uhoro wa kugura ite ni undu wa glory ya mwathani koguo ngwenda kumucokeria ngatho district ni haria tuthiete tukirutagira ni undu wa wira uyu na ndirenda kwihoka gwikinya mweri 14 because that is our D-Day. Gwikinya mweri 14 ni tugakorwo turikitie uhoro wa kugura ite gite kimwe kirauma 8,000 na ndirenda kwihoka we ni ukwirutira ni undu wa gite kiria urikaga atia urikaragira ona kiria kirikaragirwo ni mutumia waku kiria kirikaragirwo ni mwana waku ona kiria kirikaragirwo ni mugeni ngai ithe ndakuhetwo indo ona gwituhe mbura na guturirikana ithe to tukumucokeria ngatho niki tungithukira ngai ni undu wa mawega maria atwikiire. God bless you maitire na reke tuthie na mbere kunyitira this project gwicire no murona kuu kanitha-ini ni murona kundu guthecetwo those pillars itondu mwahota gukorwo hihi mutiramenya mwahota kuona kundu guthecetwo pillars kuri na engineers marari guku ni undu wa kuona andu aria mari kuria tutiguanaga riria twi thiini wa kanitha na tutikoragwo twi kindu kimwe ni marenda kurora those pillars nigetha mone kana kuri undu kungikwo nigetha andu aria nao makoragwo makiona ki uria project uria turathii naguo guku mbere na nikio wira ucio murona wikitwo guo na ngwiciria hihi by Sunday mutikona tondu nitukenda guthinga marima macio nigetha guikare uria kuraikaraga nigetha nao maturehere report mature kana nyumba ino no ikue uritungi nigetha andu aria makorwo maikarite undu mangihota kuona guku macio nimo maundu maria twinamo na ni wega ona inyuĩ kumenya tondu ni inyuĩ muheanaga indo ici koguo ni wega kumenya uguo kuri maundu ta macio marathie na mbere na ngai amurathime ni undu wa kuhe kanya kau. Thank you. God bless you. Mwathani arogocwo no tuthiĩte wega na rĩu nĩ twakinya ihinda rĩngĩ rĩa kũruta iheo iria tũgũkĩte nacio nyũmba-inĩ ya Ngai tũgĩtongorio nĩ Elder Mugambi. Bwana Yesu asifiwe. Ngwĩciria ibuku rĩa Philippians chapter 4:13 rĩrauga I can do all things through Christ who strengthens me. Koguo nĩ tũretĩkia chairman nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa Mwathani itĩ nĩ tũgwĩka atĩa tukugura itutirĩ na wĩtĩkio ũcio. Yes, because nĩ ithuĩ tũhetwo opportunity ĩyo to equip nyũmba ĩno na itĩ thaka to the honor and the glory of the Lord. Rĩu nĩ kamweke kangĩ jitagwo Mugambi ni undu wa mugeni. Jina yangu ni Mugambi Samuel na nimeona mwangaza kuga na nyonete utheri ni kuga ati I have seen the light. Roko inagwo rucini at the cross where I first saw the light. Koguo ndugetikire kuma nyumba eno aiko nduri wona utheri na kuona utheri ni undu mwega. Ni kahinda kangi twaheo netha turehe indo iria Mwathani atuhete na ti indo ciothe uragĩtio no gĩcunjĩ kĩnini kĩrĩa Mwathani agwĩkĩte atĩa akuhete nĩgetha wĩra wa Mwathani ũthiĩ na mbere. Nĩ tũkwanjĩrĩria na gĩcunjĩ gĩa 10 ũrĩa ũkwenda kũrehe gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ ũndũ wa gwathĩkĩra Mwathani kũringana na uge wake. 10% moke nĩgetha tũhoe hamwe. Magiũkaga our deacons, let's bring the baskets. Acio ngĩ nĩ tũkĩrũgame nĩgetha tũhoe naya marehete gĩcunjĩ gĩa 10. Aya, asanteni our deacons. Rekei tuhoe. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo tuoka mbere yaku tũgũcokerie ngatho nĩ mahinda maya ũtũhete tũke nyũmba-inĩ yaku twĩna gĩkeno na tũcokie ngatho na njĩra ya kũrehe gĩcunjĩ gĩa 10. Nĩ twacokia ngatho nĩ ya marehete aya maiguĩte mũgambo waku na magathĩka atĩ ũgoka nyũmba-inĩ ya Ngai ũgacokia ngatho na gĩcunjĩ gĩa 10
na tweka ũguo mwathani aya me mbere yaku tweka wa kũmahereria cianangi ono Jesu Kristo muonekanire thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, thĩinĩ wa mawĩra mao, thĩinĩ wa cikaro ciao, thĩinĩ wa ciana ciao, thiĩ na mbere kũmonekanĩra no marathime Jehova Kristo atĩ makiumagara ona magĩcoka reke makuonage na mainage wega waku mwathani mũthingu, marigicĩrie na thakame yaku no mahotanĩre mwathani mũthingu. Ihoya rĩrĩa magĩkorwo marũgamĩtie mwathani twĩka wa kũrĩhingia nĩ ũndũ wa wendo waku Jehova Kristo. Nĩ twacokia ngatho na nĩ twauga aya nĩ arathime na ũthiĩ na mbere kũmeka maũndũ mega, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo oye mwathani witũ twahoya na twĩtĩkia, amen. Asanteni. Nĩ tũkũrehe offering na tũkwanjĩrĩria mwena ũyũ wa kwaya, tucoke tũrũmanĩrĩrie ũguo. Asanteni, karibu. Na nĩ tũrĩ na pay bill 856 157 na nĩ tũrĩ na PCA Mũkũyũ app, no ũtũmĩre o yothe ũkũhota. Ndoka kiugo-inĩ kĩa arĩa atheru, arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai, arĩa matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu, aya matiũĩ gũtiganĩria, majia rũgendo matitiganagĩria, aya matiũĩ gũtiganĩria, majia rũgendo matitiganagĩria, aya mana mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ take, aya mana mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ take, ndĩmĩ ciao ciaragia ciugo theru, moigaga ũrĩa Ngai arenda kuuga, aya matirĩ ũhinga kana mũku, ngoro ciao itherete ta riũa, meciria mao maiyũrĩtio thingu, aya nĩ arĩa mathurĩtwo kũna, meciria mao maiyũrĩtio thingu, aya nĩ arĩa mathurĩtwo kũna, aya mana mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ take, aya mana mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ take, mĩtugo yao nĩ mĩthuranĩre, matirĩ ũruma na nũtura, na nĩũĩ mũno gũkinya mũyathĩ, matingĩheneka kana matahwo, ngoro ciao ciĩriragĩria Ngai, matirĩ ũiguithania na mehia, ngoro ciao ciĩriragĩria Ngai, matirĩ ũiguithania na mehia, aya mana mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ take, aya mana mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ take. Rũgamai tũhoe. O rĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twanyiha tũgĩũka mbere yaku, o we mwathani ũtanogaga tũgĩgwĩta,
Tũgĩũka gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa resources icio cirehetwo nĩ andũ aku marehete mena wendo Mwathani. Nĩ twacokia ngatho, nĩ twaciamũkĩra, na tũigua Ngai we nĩwe Mwathani mũheani. Gĩthiĩ na mbere kũhe andũ aku Mwathani, makonaga cia kũhũthĩra mecikaro-inĩ ciao, ona makonaga gĩcunjĩ gĩa kũrehe nyũmba-inĩ yaku Mwathani mũthingu. Rathima o ũmwe wao, watambũrũkia guoko warehe, ona arĩa maruta through M-Pesa, ona arĩa maruta na WhatsApp, na app ya mũkũ yothe nĩ twamarathimithia kũrĩ we Mwathani. Rathima cikaro ciao, rathima makiumagara na magĩcoka Mwathani, ona mawĩra-inĩ mao reke matuĩke nĩ makuonete Mwathani mũthingu. Marigicĩrie na thakame yaku, ũmehagĩrĩrie mĩtino ona mogwati, tondũ we Ngai mwene hinya wothe. Nĩ twagũcokeria ngatho, na twauga Mwathani ici ciaheanwo Mwathani, ũciamũre cituĩke cia kũruta wĩra waku Mwathani mũthingu, citherithie Mwathani mũthingu, ona ituĩke cia kũruta wĩra waku, ona ũgũthiĩra kũrĩa tũtangĩhota gũthiĩ Mwathani mũthingu. Nĩ twagũcokeria ngatho, na nĩ twauga ti-itherũ we nĩwe Ebeneza Mwathani, ona no tũkenete nĩ mbura ĩyo tũhete Mwathani, tũkamenya bũrũri no ũgũthiĩ na mbere kwagĩra, ona nĩ gũkũgĩa na harvest. Nĩ tũramĩtĩkia ũguo Mwathani mũthingu. Nĩ twagũcokeria ngatho, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo oye Mwathani witũ twahoya na twĩtĩkia, amen. Mwathani arogocwo. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩega rĩu tũigue tũgĩthomerwo mathomo maitũ merĩ, na rĩa mbere rĩraima Joshua 14 kuma mũhari wa 5 nginya 15, tũgũthomerwo nĩ Nelson Mwangi. Rĩa kerĩ riume Athamaki wa mbere 19 kuma 19 nginya 21, tũthomerwo nĩ Jane Mũrĩithi. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ithoma nĩ toguo mwaigua nĩ Joshua 14, twambie tũrutie hau 5 nginya 15. Akawa nĩ muonete, no twambĩrĩrie. Twambĩrĩrie. O ta ũrĩa Jehova aathire Musa gũkĩrwo, twambĩrĩrie wega. O ta ũrĩa Jehova aathire Musa gwĩkwo rĩ, ũguo nĩguo ciana cia Isiraeli ciekire, nacio ikĩgayania bũrũri ũcio. 6. Hĩndĩ ĩyo ciana cia Juda igĩkuhĩrĩria Joshua o kũu Giligali, nake Kalebu wa Jefune ũrĩa Mũkenisi akĩmwĩra atĩrĩ, we nĩũĩ ũhoro ũrĩa Jehova aheire Musa mũndũ ũcio wa Ngai ũtũkoniĩ ithuerĩ, nawe o kũu Kadeshi Berinea. 7. Niĩ ndarĩ wa mĩaka 40 hĩndĩ ĩyo Musa ndungata ya Jehova yandeketie ngiuma Kadeshi Berinea ngathigane bũrũri ũyũ, na ngĩcoka ngĩmũhũndũrĩra ũhoro o ta ũrĩa watariĩ ngoro-inĩ yakwa. 8. No rĩrĩ, ariũ a ithe witũ arĩa twambatanĩtie nao nĩ matũmire andũ maiyũrwo nĩ maaĩ nda, no rĩrĩ niĩ ndamũrĩire Jehova Ngai wakwa maũndũ-inĩ mothe. 9. Nake Musa akĩĩhĩta mũthenya oro ũcio akiuga atĩrĩ, ti-itherũ bũrũri oro ũcio akinya ikinya rĩaku rĩakinyire rĩ, ũgatuĩka igai rĩaku ona rĩa ciana ciaku tene na tene, nĩ ũndũ nĩ ũrũmĩrĩire Jehova Ngai wakwa maũndũ-inĩ mothe. 10. Na atĩrĩrĩ, rĩu o ta ũrĩa Jehova oigire nĩ ageka rĩ, ũguo noguo andũrĩtie muoyo mĩaka ĩno 45 kuma ihinda rĩrĩa arĩirie Musa akĩmũhe ũhoro ũcio o ihinda rĩu rĩothe Isiraeli macangaga werũ-inĩ. Na rĩu nĩndĩkĩhetũkĩtie mĩaka 45, na rĩu ningĩ ta kĩone atĩ ona ũmũthĩ ndĩkĩrĩ ona hinya wakwa o ta ũrĩa ndarĩ naguo mũthenya ũcio Musa andũmire o ta ũrĩa hinya wakwa watariĩ hĩndĩ ĩyo rĩ, ũguo noguo hinya ũrĩa ndĩ naguo rĩu
ũtariĩ ona arĩ wa kũrũa mbara kana wa gũthiĩ rũgendo kana wa kũinũka mũciĩ. 12. Tondũ ũcio rĩu kĩhe kĩrĩma gĩkĩ Jehova arĩrie ũhoro wakĩo mũthenya ũcio, nĩ ũndũ we mwene mũthenya ũcio nĩweiguĩrĩire ũrĩa Anakimu marĩ kuo, ona ũrĩa kwarĩ matũũra manene mairigĩtwo, na hihi no gũkorwo Jehova nĩegũikara hamwe naniĩ ndĩmaingate o ta ũrĩa Jehova oigire. 13. Nake Joshua agĩkĩmũrathima Kalebu wa Jefune akĩmũhe Hebironi gũtuĩke igai rĩake. 14. Tondũ ũcio Hebironi gũgĩtuĩka igai rĩa Kalebu wa Jefune ũrĩa Mũkenisi ona ũmũthĩ, nĩ ũndũ nĩamũrĩire Jehova Ngai wa Isiraeli maũndũ-inĩ mothe. 15 nĩyo ya kũrĩkia. Na rĩrĩ, rĩtwa rĩa Hebironi mbere ĩyo hĩndĩ ĩyo rĩetagwo Kiriathu Ariba, nake Ariba ũcio nĩ mũndũ warĩ mũnene gũkĩra andũ arĩa angĩ othe thĩinĩ wa Anakimu. Naguo bũrũri ũcio ũkĩhorera mbara ĩgĩthira. Ngai arathime ciugo ciake. Niĩ ndamũthomera Nelson Mwangi na Ngai tuĩkaga kũmũrathima. Ithomo ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa Athamaki, 1 Kings, Athamaki wa mbere 19 kuma mũhari wa 19 nginya 21. 1 Kings 19 from 19 to 21. Koni muonete kitwambĩrĩrie gũthoma. Tondũ ũcio agĩkiuma kũu agĩthiĩ agĩkora Elisha wa Shafatu agĩcimba na ndegwa ciohanĩtio igĩrĩ igĩrĩ, mohe 12 aciumĩte thutha, nake we mwene arĩ hamwe nacio ciarĩo harĩa 12. Nake Elija akĩgera harĩ we akĩmũikĩria nguo yake ya igũrũ. Nake Elisha agĩgĩtiga ndegwa akĩrũmĩrĩra Elija na ihenya, akĩmwĩra atĩrĩ, ndagũthaitha ũreke thiĩ ngamumunya baba na maitũ njoke ngũrũmĩrĩre. Nake Elija akĩmwĩra atĩrĩ, coka, kaĩ ngũgirĩtie nakĩ? Agĩkĩhũndũka oimĩte kũmũrũmĩrĩra, akĩnyita ndegwa igĩrĩ ciohanĩtio na mũtĩ wa ngingo, agĩcithĩnja, akĩruga nyama ciacio na mĩtĩ ya mĩnyamũ ĩrĩa yarutagwo wĩra nayo, akĩhe andũ arĩa marĩ nake nao makĩrĩa. Thutha wa ũguo agĩũkĩra akĩrũmĩrĩra Elija akĩmũtungatĩra. Ngai arathime ciugo ciake cierĩ. Niĩ ndamũthomera njĩtagwo Jane. Mwathani arogocwo. Nĩ tũgũkĩra na igũrũ tũine rwĩmbo nĩgetha tũharĩrĩrie ngoro citũ kũigua kiugo kĩa Ngai. Iria njerũ 185 na iria ngũrũ 188. Goca Jehova Ngai wa igũrũ na hinya wa ngoro yaku yothe, no mwenda mũno na meciria maku na ũũgĩ wa ngoro yaku yothe, ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtabuthaga. Go
Amen. Hallelujah. Kila mundu ucio ungi ndugetigire. Mwira ndugetigire. Riu ri ithe ti inyue mwaina. Ndukimwire ndugetigire. Na ndukamakio. Na ndukainainio. Tondu wetigira ni ukaga nginya igai. Ukaga nginya ni mwe turaikara bururi andu maratina magithi tura andu aria angi. Tari o matutuiri. Ithu tuturagio ni Jehova to turi ambari ya Jehova na nikio ni twambararie moko maitu tuhurire mwathani ucio. Niwe tutuirie muhurire ruhi wega. To niwe gutuirie amukinyite niwe. Ithuĩ tũrĩ product ya ciĩranĩro cia Ngai. Amen. Ithuĩ tũrĩ maciaro ma ciĩranĩro cia. Naomba tuketi katika miguuni mwa Bwana. Ningetaka kuwasalimu na salamu za upendo wa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ambaye ametuleta katika ubali ambapo tumefika na tuko na sababu zote za kumshukuru. Naomba niwasalimu sasa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Naitwa Gathirimo Washila, mimi si mgeni hapa, na ndio sababu sikusimama wakati wageni walikuwa wanataguliwa, kwa sababu mimi ni kama mwenyeji, igawa saa zingine napotea kidogo. Najua sasa nikikuja next time nitakuta kuna viti, nitakuta uthaka muingi wa kanitha, riu ngaikara ndaigua chairman agweta gwika undu karekwo hari uguo ni undu wa wagiriru. Riu ninge no ngoka ngore nako kau gekitwo na mangi maingi, na ninge while I was away ndiatigirire mukora elder. Let's clap for this girl. This is my nikasichana wale ambao naweza sema nimelea na nimeona akiwa mpaka hapo amefika. Mufanye kazi ya Bwana pamoja na Bwana, murute wira wa Ngai hamwe na Mwathani. Tigane hana tuina gole boto kaina hamwe na Mwathani nomi tigira ihaguro ina gorera gwena kiha ona thĩinĩ wa wĩra ũyũ tũrutaga tunyitaine Mwathani. So congrats together with those who are ordained recently as you move forward to look to the steps of those who are seniors, and you keep respecting the seniors. They know more. Utani ufatie kunyonoka ina. We are equal, but we really thank God. Ukiona kanitha ugikora uguo, ugikinyira the young generation, and I always tell people, if the church leashes to you and tells you, please come, we serve together, don't run away. Don't run away. If the church reaches you and tells you, come, we serve together in this vineyard. So thank you, even for the invitation. Thank you, Chair na elders, tondu wa gukinyamukira thiini wa gikaro giki once again, and even for the opportunity. I'm so humbled, and even to see the maundu maria maingi muthite mugikaga ona thiini wa utungata. It is true to say also, kama vile mchungaji na viongozi wamewapea shukran, it is not easy gukorwo turi na andu tubangagira maundu na tukabangira mbeca iria mutarutite na mukaruta na tugacietera nigetha I maintain ministry na tukamwitikia ati ni muguka na mucirute ti horo muhuthu. And therefore we really feel good in the ministry tunaposhikiliwa na nyinyi. Moving forward, musiwahi kuchoka kwa sababu ya kufanya kazi ya Bwana. Aria mauma kwa githungu tukwiranaga gutiga amak ira mundu ucio ungi gutiga arama. Tigane aria mari mbere itu magitiga arama ya kugura ite ici tungikaragira form. Ona tiga ite tungiri kuria like what the chair said. So please, we have an opportunity now to leave kila mundu ucio ungi wendo gathine iko ni alama urenda gutiga tondu wogocio wa Mwathani. We tekeleza yako, mengine washie Mungu. And congrats in advance, tondu it is not easy. There andu metikira kuoya project iragutha milioni 1.3 na makame own. It is not easy. No angiko ni cia Mwathani manga imaitiagaga. Angiko ni cia Mwathani.
Wakere ni kwenda gũcokeria kwaya ngatho. You look so smart. Mpaka nilipoona wawili niliuliza my brother here Damuri aya nea. Ajira ni ado kwaya. So you look so smart. Na mmeiba vizuri sana. Lakini kwa nini mnatuibia wimbo tu moja? Wiki mzima mmepractice kwa wimbo kamoja. Acha tuongee ukweli. Wachana na mambo ya time ni ya Mungu. Mambo ya time ni ya kwe mundu ikaire kuria tereire muine rwimbo rumuhutie aguciririo ni mugambo wanyu oke atungate ekwaya. Na mundu ndagucagio ni karimbo ka mbere. Agucagio ni gaka. Na ndina makwaya master ungigirira nyimbo iguru cia mandage kwira kira. Ndage kwira kirai, she cannot tell you. Ungigirira ici. Ona DJ kaigagirira cigana rugaga thigitha igathi irumaniriire. We are looking forward in Mukoyo Church to have a super choir, super church, you know, whereby mundu aingira kuo kwaya kirekereria rwimbo kaigwa yes. That is a real place to be. So please, that's a challenge. Riu tigana undu ndirona microphone ire haha ni ingi akimuria riu ri komo umagira komo ka mbere aho guo no ndona microphone cia iguru wanyu, so that is okay. Lakini wimbo mutuike DJ ya riu igirira itukanie mutukanie muthigithe guthigitha biu ni getha nie ngekura. When I was a young boy, I grew in choir. Ndarealize no nyine tondu wa uko de choir ine. Na choir ni representation ya ginya matuine. Uria ithuothe tugakorwo tutukanite munini mukuru uwe mugambo utari ithuothe. So kindly, just as smart as you are, beautify even the church with your voices, and God will bless you. I know it's a commitment. Na Mungu awabariki sana mnapoendelea kujitoa, and especially the men in the choir. Let's clap for men in the choir. Thank you very much. And I'm sure hata ndugu yangu mwenye anafanya harusi in April, mugoko hiki wa brother ole mutinde guku aingira choir. Mukisikia kuna harusi mnakuja ili yule mwanaume anaingia choir. So that is the way we are evangelizing, and God bless you so much. And together also with praise team, from morning tumekuwa tukiimba hymns. Na Nigeria leo dadamwe, it's not easy. So keep on. Please muthe nyomwe ona rekei even the preacher to come and preach hymns. You know, I wish I was told you are doing hymns. I would also have come to do 2-3 hymns, and we remind ourselves where we are coming from. So God bless you. Let's clap for the praise team for the good work they are doing. Jehovah deithagia kuria kwe nyeki nduru, ona kwe maime no huruko. Daria dahona na danyotoka, maturu hata kagodu negokena. Jehovah deithagia kuria kwe nyeki nduru, ona kwe maime no huruko. Daria dahona na danyotoka, maturu hata kagodu negokena.
nĩma mwathani tũngĩrorera ũnene waku, tũngĩrorera mawĩko maku, tũngĩtara ona maũndũ marĩa mwathani wĩkĩte nĩ tondũ witũ, nĩma ngoro citũ no gũkũinamĩrĩra. Mahinda tũraikarĩte mwathani riũa-inĩ, ona tũkageria arĩa mena maĩ gũitĩrĩria nyeki maĩ, no no eromaga. Mahinda mwathani Ngai tũraikarĩte, ona tũgaikara tũkĩrigagwo nĩ maũndũ marĩkũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũkũigua na matũ maitũ. No Ngai no ũthiĩte ũkĩyonanagia na ũgatũma tũkũmenye we nĩwe Ngai witũ. Tũngĩrorera magegania maku mwathani atĩ ũragia riũa rĩmwe tu thĩinĩ wa thĩ yothe ĩkagĩa ũtheri. No ũtukũ mwathani tũgeragia gwakia matawa matiganĩte, no gũkoragwo nduma. Ngai, ĩkaĩ wĩ Ngai mũnene atĩa. Ũtũgitĩire, ũgatũtongoria, ũgatũhonia, ũgatũhonokia, ũgatũriĩra, ũgatũrĩithia nĩ tondũ wa gũtwenda. Na nĩkĩo mwathani tũkire gĩikaro gĩkĩ ĩrĩ njĩra ya gũkwĩra tũtikwagĩte mangĩ ma gwĩka kana gwa gũthiĩ. No Ngai nĩ tũpapacire gũka nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku, nĩgetha tũgathe na tũinamĩrĩre rĩtwa rĩu rĩaku itheru. We ũtũraga wĩinamagĩrĩrwo nĩ ngiri na ngiri, ona ithuĩ tũgataranĩrio harĩ ngiri icio. Kĩamũkĩra gũthaithana gwitũ mwathani Ngai. Thengio nĩ kwamũkĩra gũkũgoca, tũgĩkũgoca na nyĩmbo. Thengio nĩ kwamũkĩra mahoya maitũ, tũgĩgũthathaia. Ona thengio Ngai nĩ kwamũkĩra igongona ritũ, twagũthathaia na indo iria ũtũhete. Tũririkane, tũringithĩrie mũnyaka waku. Rĩu mwathani ningĩ nĩ tũkwenda kũinamĩrĩra mbere-inĩ ciaku, nĩgetha warie na ngoro citũ na meciria maitũ. Ta parish ũratũririkania ũhoro wa ciĩranĩro ciaku. Ĩtĩkĩra mwathani ona rĩu gũtũtindĩkĩrĩria tu, nĩgetha tũmenye wĩ Ngai who is a promise keeper, na ithuĩ tũcũthĩrĩrie ciĩranĩro ciaku. Ndungata ciaku cia tene ciatũire icũthĩrĩirie, na ona ciaga kũhingĩrio mwathani, no ciakuire o icũthĩrĩirie mwathani. Ithuĩ mwathani tũkwenda ona ithuĩ gũkinya makinya acio. Nĩtũgũcũthĩrĩirie maũndũ-inĩ maingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri, family-inĩ citũ, mawĩra-inĩ maitũ. We want to pray that today, Ngai tondũ we wĩ promise keeper, tũkĩrĩrĩrie tũrũmie irikanĩro-inĩ ciaku. Aria na ithuĩ twagũthaitha rĩtwa-inĩ rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, ithuothe tuge amen. Masaa yetu imeenda sana, naitwa Gathirimu wa Shira na nimesema tena na nimeokoka. Na hiyo wimbo nimeimba ikiwa sehemu ya ushuhuda wangu. No wega kũmũmĩrĩria ta Kristiano, tondũ tũraikara mahinda thĩinĩ wa bũrũri andũ meyendete. Gũtirĩ, it is very rare, tiga nĩ ithuĩ twĩ gũkũ. Andũ othe nginya ũngĩthiĩ bara, andũ mara-create kana ma-create jam nĩ kwĩyenda. We are living at a time when somebody can kill somebody because of no good reason. We are living mahinda marĩa ona mũndũ no auge bũrũri wothe ũrũgame tondũ wa rĩtwa rĩake. He doesn't care what will happen. No nĩ wega kũmenya nĩ kũrĩ ũmwe ũtwĩciragia gũkĩra andũ arĩa angĩ othe. And I want to encourage you, no matter what, acio angĩ makuga, magũkorwo makĩaria magũkoniĩ we na nyũmba yaku na wĩra waku. It is good to remember there is only one who is remembering you and thinking about you. No cio nĩwe tũgũtũrĩra na nĩwe tũtũirie. Today, no igua andũ mongerera indo igĩe goro, o mũndũ atonge. Mũndũ agathiĩ na ũguo akaruga njohi, anake na athuri arĩa angĩ makĩge, atigwo bũrũri ũyũ wiki ĩgĩtonga. No nĩ wega kũririkana, tũtigũthama bũrũri ũyũ, o nĩguo bũrũri witũ wa Kanani na tũtirauma, tũkauma gwitũ tũgĩthiĩ kwa baba. Tiga nĩ arĩa magũthiĩ America tani ũguo very soon. No ngĩrenda tũthiĩ. Ndĩkũrehĩte ngauga nĩ ngũthama Kenya thiĩ Nyĩrĩ. Ndacoka ndĩrerwo na Nyĩrĩ nĩ Kenya rĩu. Akua kabaga gũikara gũkũ. Gũkũ nĩkuo mwathani aratũkinyĩria irathimo ciake, na Daudi akiuga, nguca njĩtĩkĩtie nĩ ngona Jehova ndĩ bũrũri wa arĩa muoyo ingĩrĩ kũhoteka. Andũ a Ngai tũtikahoteke.
ona ciana citũ ciaumagara ona ciona maũndũ cietereirwo nĩ thũ cietereirwo nĩ andũ macibangĩire maũndũ andũ a Ngai ndamũthaitha mũtikahoteke. Kana kau wĩnako kairĩtu kau karĩrie wega tiga gũgakũma. Nĩ twaumire mahinda ma gũtindaga kũu ũgĩkũma ũkĩgamba. Ndĩrathiĩ na handũ hangĩ ngĩarĩria airĩtu maranjĩra nyina aingagĩra akambĩrĩria kũnegena nao makehitha handũ. Ũmwe wao aikaraga agĩkaga ũũ nĩ kwaya mastora-ina. Nyina anegenire gũkũ agakena kairĩtu no wĩga kareka ũũ. Rĩu akarigagwo maratheka nĩkĩ no ndaramenya netwo kwaya master nĩ akinya. Arĩriai airĩtu acio wega. Wamũgiria kuonana physically na mwanake twĩna thimũ. Wagiria mwanake ũcio gũthiĩ gũcera kũrĩa airĩtu acio no arĩcendũka na kwĩreke ngageithie Kamau. Maharĩriai wega. Let us not lose hope. Tũtigei tũtuĩke andũ mena ũkristo na tuongongerere. Tondũ we have to live in this earth. Ciana citũ no nginya ihike na ihikanie. Anake aitũ no nginya makũre mone mawĩra na maikare me upright thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Angĩkorwo ithuĩ tũrĩ a Mwathani na tũrĩ arathime na nĩ tugaga Mwathani nĩ ũngũrĩte. Ithuĩ tũinaga Mwathani nĩ ũngũrĩte o hamwe na indo citũ nĩ ciana citũ. Brethren, we must win the battle. Shaitani akĩendaga kana atekwenda no nginya tũwin. Ona ciathoma tigai nĩ twĩte mawĩra mekuo. Their jobs are there. Koguo nĩ tũmĩrĩrie tũtigate kĩĩrĩgĩrĩro. Psalms akauga eterera Mwathani. Na agacokera rĩngĩ akauga eterera. Tuthiĩ na mbere gweterera Ngai. Ihiko rĩmwe nĩ iragĩa na tũ hiccups here and there. Ũguo we ũguo rĩngĩ mathabu matiroka wega. But brethren, nĩ tweterere Mwathani. Nguca njĩtĩkĩtie nĩ ngona Jehova ndĩ bũrũri wa arĩa me muoyo nĩ ithuĩ. Rũciũ na ithuĩ tũkaruta ũiga tũige hĩndĩ tũtarĩ na rĩu nĩ tũrĩ. Na ithuĩ tũkaruta ũira tuge mwanake ũyũ ndanyitaga mathomo na rĩu nĩ we ũyũ. Mũirĩtu ũyũ ndarĩ na mĩtugo mĩega agĩkũra na rĩu nĩ we ũyũ. Let us put the godliness. Na tũiganwo nĩ Ngai. Tũiganwo nĩ Ngai. Ũkĩrĩte maũndũ marĩa mangĩ mothe. Mwathani arotũteithia even as we bring up our families. Na ndari ũguo tondũ family yakwa nĩ njega na tũrĩ ega. Ithuĩ ona cianyu itikĩrĩ njega. Haya. Ngwenda kwaria na njĩra nguhĩ ũhoro wa Ngai ũrĩa warĩ na Caleb na akĩĩonera akĩhingĩrio ciĩranĩro ciake. Kĩrĩma kĩrĩa eriragĩria kĩa kĩa Hebron. Kĩrĩma kĩrĩa eriragĩria agĩkĩona. Ĩrĩ part ya kĩĩranĩro kĩrĩa erĩirwo nĩ ndungata ya Ngai Joshua. Tondũ erirĩria nĩ erĩirwo nĩ ũkaneo. Na mahinda make ena mĩaka 40 ona ena mĩaka 85 nĩonire Ngai akĩmũhingĩria kĩĩranĩro gĩake. Ngai ũrĩa warĩ na Caleb mahinda macio. Because in our theme, onakorwo no ngũgĩethaga theme ya 2023. Ndakora it is like ĩkuo ĩvestry no nĩ kũrehwo haha. Njũĩ nĩ kũrehwo haha. Nĩndĩramenya ĩvestry na treasurer rĩu maũndũ maya makinya ona ti ma elders nĩ ma treasurer. Rĩu maya ona ti ma athuri. Oya arekererio yathire gwĩ treasurer athondekithio terĩa. Na nĩ njũĩ ĩvestry koguo Sunday nĩ ĩgakorwo ĩ harĩa ũguo mũno rĩu. Twendaga nĩgetha twamũhe theme mũkoma nayo. Tũrĩa maandĩko maya tweragwo mathomithio ciana mekĩrwo kila mahali hengere-inĩ. So we are sure that it will be here. And we are dealing at a time when God is reminding us that He is a promise keeper as we focus to His promises. Na koguo Ngai ũcio warĩ na mũndũ gwĩtwo Caleb, akĩĩonera Caleb agĩkinyanĩrio kĩĩranĩro gĩake. Andũ a Ngai njũkĩte kũmwĩra Ngai ũcio ona ũmũthĩ arĩ ona hinya. Kĩrĩma kĩu wĩrirĩirie
kĩĩranĩro kĩu wĩrirĩirie kĩrĩ Hebron yaku, tondũ Caleb rĩrĩa mathire gũthagana bũrũri wa Canaan nĩ matũmirwo kuo nĩgetha mathiĩ makawone arĩ igai rĩao as their possession. No nĩ gwakinyire andũ arĩa matũmĩtwo nao marĩ arũme 12 marũgamĩrĩre mĩhari 12 ya Isiraeli. Biblia ĩrauga nĩ matukanire na andũ marĩ na guoya makĩmaguoyohia. I don't want to go back to the story because I know we know it because of time. No Caleb rĩrĩa aingĩrire thĩinĩ wa bũrũri ũcio, ona makiugaga acio angĩ monekaga mahana ndahi, Caleb arĩ focused na agĩkenio mũno nĩ handũ harĩ very special na very particular karĩma igũrũ thĩinĩ wa bũrũri ũcio wa Hebron, thĩinĩ wa certain mountain akĩrorera onakorwo honekaga he rũng'ũrĩ igũrũ, hakĩmũkenia mũno. Na Caleb akiuga niĩ nĩngerirĩria mũno kũrangithia na kũgaĩrwo igai rĩrĩ, tondũ bũrũri ũyũ nĩ tũgũka na nĩ tũgũikara. Na Caleb agĩtũũra etereire from the age of 40 all the way to the age of over 80 years. Caleb agĩcũthĩrĩria, akĩaga kuona kũhotwo, akĩaga kuona ũkũrũ, akĩaga kuona iremithia iria ingĩ ciothe, akĩona agĩkinyanĩria kĩĩranĩro gĩake kĩrĩa erirĩirie. Onakorwo bũrũri ũcio matianetwo, no nĩeyoneire, akĩonera rĩrĩ possession kana igai rĩake, na agĩthiĩ akĩĩra ndungata ya Ngai Joshua, niĩ kũngĩgakinya Musa nĩ athiĩ na nĩwe ũgakorwo ũgĩtongoria ita rĩrĩ, niĩ nĩngenda kwĩgwatĩra kĩrĩma gĩkĩ. Gũtiramakania arĩa maikaraga kuo mahana atĩa, tondũ marĩ andũ oru mũno mendete haro mũno. But Caleb saw his possession as a promise. Caleb akĩaga kuona nduma, akĩaga kuona challenges ta iria twĩ nacio mũthenya wa ũmũthĩ, akĩaga kuona nduma ta ĩrĩa ĩkuo mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa even the spiritual life. Iguire gastori kangĩ ga pastor wakua moko-inĩ ma pastor. Rĩu andũ comment iria iramĩkagwo irauga ngoma iria irĩ kuo ciĩna ngoma. And I try to think about ngoma iria irĩ kuo ciĩna ngoma onacio. Ile maneno tunasikia na masikio yetu, unasikia vijana wamependekeza sana kuoa vijana wale wengine, ama mwanaume kwa mwanaume. Gakira ngeyũria tondũ marauga ngoma iria irĩ kuo ciĩna ngoma. I think it is true. Ũkarora ũkarigwo ai, gakira rĩmwe ngathikĩrĩria mũtumia ũrahũrĩra mwanake wake thimũ amwĩtaga yes darling, and it is the son. Yes love. Gecina tondũ kũrerwo ngoma iria ũcio nowe mũreri wa mwana. Ai, gakira rĩmwe nĩma nĩtũrerirĩria ciana citũ igatuĩka, nĩtũrerirĩria airĩtu aitũ na tũkona magatuĩka. Ona mũthuri ũcio wĩnake hau nyũmba nĩũrerirĩria no kamwana agatuĩka. Gũtiramakania kũgerera kũ. Wene ndaragia na mũtumia ũngĩ ofici yakwa akĩnjĩra mũthuri wake he handũ mathiaga Sunday, na kũu mathiaga gũkona atumia akũrangu tũmĩaka, na nĩ maikaraga kũu marĩ atumia 10 na athuri ao nĩ mendete gũthiĩ kũu mũno. Ngĩmũhoya akĩarangia we akĩaria, na ndiamũũria no kwaria araria. Kũu njiguaga ũkorwo nginya na rũnjini, njiguaga ngakĩ, kũu mũndũ ndaumaga nganake, akĩaria ngĩmwĩrora akĩaria ngĩmũria how old is your husband? Arorete 60 no kũu nĩ athiaga nĩ kũmũkenagia mũno, akĩaria ngiuga na ũmenya nĩ ndorĩte mĩaka ta 10 na rĩu ningĩ ndacoka mũthuri ũcio ndarakũra, akĩaria ngiuga no tondũ araria ũguo, the son is in Rumad, so she has lost hope like in the whole family, because the son has engaged in thieving. Rĩu mũtumia ũcio wamũrora mũrũwe nĩ atuĩka thief,
eromande muthuri ni wocio arathi kundu kwina tutumia sorry ti inywe no tutumia tuna turoneka this hatari twathi tukoya riu agakiaria karia ngamurora gona na nukaga thaa cigana ni ngoraga ni aingirire nyumba na ndi toro ndimenyaga kundu kuu ni kuru muno kuu athiaga makometereirwo okay ndiraheana uguo tondu wa riri ni kuri mundu we thĩinĩ wa rũgendo rwa ũhonokio wĩna kĩndũ onaga he mũthuri ũcio wake na no kwaikaire gũkũ kĩrĩ Hebron kĩrĩma kĩa mũthemba no kwĩna nduma tondũ mũthuri ũcio rĩmwe kũrĩa ageraga andũ arĩa twaranaga nao biacara imwe iria ekaga nĩ iratũma one ta gũtagakinyanĩra megaĩre irai rĩao. I have come here to tell you, focus onto your Hebron. It is possible. Hello? Wecũthĩrĩria tigana na nduma, tigana na iremithia, tigana na irema, tiga gũcũthĩrĩria macio, tiga kũmenya athiaga kũna makoragwo nao, tiga gũconcentrate. Concentrate on what you want that husband to become. Praise the name of the Lord. Onoka ona ingĩra kenda, mwitage mũthuri wa bata nĩ wakinya mũheshimiwa, karibu sana. Nĩngũgwetereire no mũhĩmbĩrie wega mũno, nĩngũgwetereire nĩ ũkũrĩa. Focus on the possession, on the promise. Ngai ndarĩ hĩndĩ angĩkũnyitithania na mũthuri ũcio, mũtumia ũcio, tondũ nako kwĩna atumia angĩ mahũgũĩtie athuri ona me kanitha. Ta mũtumia ũngĩtũra mũthuri ũngĩtũrageragia gũteithia haha makongo, mũtumia wake akombire everywhere. Gukomba. Rĩu nginya mũthuri na ndio mũtongoria haha nĩ arorire kanitha, nĩ kũmwetha tũramwetha. Ora tondũ mũka atuĩkire mũkombi. Rĩrĩa tũracemania nake ndĩramwĩre cũthĩrĩria harĩ kĩrĩa wonete harĩ mũtumia ũcio. Mwĩrage ndũngĩtũra na thirĩ we no tũgũtuĩka akombanĩri. Ndũgũtũra ũkombaga ona rĩmwe no ũrĩtuĩka mũkombanĩri. We shall get to our Hebron in Jesus' name. Praise the name of the Lord. Kana kau ona kaingĩra nyũmba gwĩtũmwe mara nĩ kagĩra wiki ĩno ĩno ĩngĩ nĩ kahũgũire. Rĩu ũkaigua rĩmwe ta ũkambĩria gũgweta marĩtwa ũrora biũ, ũkũgĩa mĩkingo no ciare nayo. Rĩu rĩ then no ũkũrĩra. Tiga kuona mũkingo na mahu na ciana. No. Ona professor na wone ndagĩtarĩ na wone mũhiki wa bata. Rĩu we wambĩrĩria mĩtugo ĩno na ndiũ ũkahikio. No ũkĩhikio ũgakorwo wĩ kĩndũ tũhũ makoro ma njĩra. Don't see that. That is not what you had seen. Caleb ndonire imũndũ ndaihu, acũthĩrĩirie kĩrĩma gĩgĩtuĩka kĩĩranĩro gĩake na Ngai akĩmũkinyĩria. Praise the name of the Lord. Ta mũndũ ũcio ũngĩmwĩre gatagatĩ-inĩ arona kĩ? Bũrũri ũyũ twĩna andũ marenda tuone ta tũgũkua na twĩone tũhana ndahi na twĩone ta tũgũkua tũmatigĩre. Tũtirakua na tũtirĩ kũndũ tũrathiĩ. Tũrarathimĩrwo bũrũri ũyũ, twake manyũmba bũrũri ũyũ, tũtũũre bũrũri ũyũ, tũtongere bũrũri ũyũ, tũmbũkage tũgũrage makari manene meciragia nĩ mao, ona ithuĩ no tũrĩgũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ nĩ atige gũtũkiria ta tũtonete Hebron. In this nation as we are living, it is our possession, it is our Hebron, and it is keeping on the promise of God. When you mwage though akĩina akiuga, and then on the promises of God my. Ndĩrenda kũigua arĩa moĩ gĩthũngũ. Standing on the promises of Christ, my Savior. I am standing on the promises of God. Andũ a mũkũyũ njũkĩte kũmwĩra rũgamai na ciĩranĩro cia Ngai, tondũ nĩ ihingaga na nĩ ahingagia, na eroragĩra ũguo ikĩhinga. Mũndũ nĩ atige gũtũmwo kuma na kũu na mũhũgũya wake, oke atũinainie nĩgetha tũtige nginya mawĩra marĩa tũrĩ,
nigetha tugethe kũngĩ kana tũthiĩ tũgakue nigetha arehe andũ ao. We are not relenting. We are holding unto the promises of God. Brethren, in this journey, mũndũ nĩ atiga kuma na kũu na mũhũgũyo oke atuĩte nĩ ndungata ambĩrĩrie kũũraga andũ nĩgetha tũcambe atĩ arĩa tũrahunjia twĩ mĩkora atĩ ona tau mwarũgama gũthikĩrĩria nĩ kũnjiguĩra tha. Niĩ ndirabatara mũnjiguĩre tha nĩgetha mũthikĩrĩrie, because I know what I am preaching. We are getting to a place where hata ukipita mahali ukiambia watu mimi ni pastor, watu wanaanza kutayarisha paga. Kene tugukona kama mundu wakadithia maroragana. No. Brethren, we are focusing kore kere makerekeraniro kiria mwathani anjĩrĩire thĩinĩ wa gwĩtwo na gũka gwake tũrĩ athuri a kanitha, tũrĩ ndungata, tũrĩ deacon, tũrĩ members. Hold on to that in Jesus' name, because it is there for you. Ha gatagatĩ-inĩ kũrĩ andũ magũkuona ũhana ndahi, arĩa andũ magũtũma wone wĩ kĩndũ tũhũ. Caleb only change, and he took the challenges to be a change. Caleb nĩ ahotire kuona handũ ha atuĩke mũndũ ũkũhotwo atuĩke victim, agĩtĩkĩra gũtuĩka victorious. Andũ a Ngai nĩ tũrege roho wa gũtuĩka victims of failure. Caleb, ndendire kũhana ta njamba iria 10, they became victims of failure instead of becoming victors. Nĩ mabũrũri ũcio wakĩrĩ na andũ anene, wahanaga ũguo weragwo, no Caleb nĩ etĩkĩrire gũtuĩka mũndũ ũkwĩyũmia mbere ya Ngai. Let us keep and hold on to the promises of God. They are there. It is possible. It is workable. Tũngĩrũmĩrĩra ĩkorwo nĩ ahingĩirie Kalebu mĩaka 40+ kuma rĩrĩa onire, kaĩ ithuĩ tũikarĩte igana. Let us hold on to his promises, because it is possible. Caleb saw a very productive place in the top of the mountain, and at the age of 85 he could confess. Hinya ũrĩa ndarĩ naguo hĩndĩ ĩyo oguo ndĩ naguo na rĩu. Maũndũ matatũ tondũ wa mahinda mangĩtũma tũngĩiyĩra gwĩ Caleb na matũtũũrie tũkinyanĩre. Number 1, Caleb kept his faith. Caleb ndetĩkĩrire wĩtĩkio wake ũtuĩke compromised. Caleb akĩrũma na wĩtĩkio, akiuma na wĩtĩkio. Andũ a Ngai, atumia athuri, angĩkorwo kũrĩ ũndũ twĩtĩkĩtie he Ngai, no gĩtĩkia nĩ ageka na nĩ ageka gwaku kũrĩ mũtũũrĩre waku, ũma na wĩtĩkio. Mawĩtĩkio nĩ maingĩ na mĩgambo nĩ maingĩ, ciũngano nĩ nyingĩ, ona aria nĩ aingĩ. Angĩkorwo gwĩ kĩrĩa wĩriragĩria ũtũũraga wendaga kũrĩ mwathani ũmũcũthĩrĩirie akwĩrĩire mwarĩkanĩire, condition is you must keep the faith. Maũndũ nĩ maingĩ maratũma andũ marucu wĩtĩkio. Nderoire ka video kangĩ, pastor wĩho, and allow me, because this is not the best story to give, but you can find it in the YouTube. Areta atumia haha mbere, atumia makerwo nĩgetha ũrathimwo, ũgũthiĩ harĩa, nguo ĩrĩa wĩkĩrĩte nini mũno ũrute, ũke ũnyitĩte, acoke agagũikarĩria gĩtĩ-inĩ ta gĩkĩ, akauga kĩrathimo na anointing nĩ endaga gũtindĩkĩrĩrio. Ndũĩ ndĩrorera ciugo tondũ wa harĩa ndĩ, na niĩ ndirĩ guoya no hũthĩre ciugo iria cio. Kwani mtanipeleka wapi? Kwani iko nini? Karĩ kĩ tondũ nĩ kĩ? No tondũ wa kwĩmenyerera kũigua thithi. Pastor ũcio agaikaria mũtumia ũcio hau, akamwĩra anointing nĩ endaga gũtindĩkĩrĩrio, agatindĩkĩrĩria anointing. Maũndũ marĩa mũndũ arona rĩmwe wathiĩ YouTube marekwo nĩ ndungata cia mwathani iria andũ mangĩ ĩhoka iratũma andũ matekĩrĩgĩrĩro na wĩtĩkio. Andũ a Ngai ndamũthaitha angĩkorwo nĩ mũĩ Ngai, ũmai na Ngai na mũmwĩtĩkie.
Mũndũ nĩ atige gũka gũkwĩra Ngai nĩ aingagĩrĩra hana nĩgetha anointing kana kĩrathimo gĩũke. Mũndũ nĩ atige gũka gũkwĩra oya tĩri twara kũna, oya maguta twara kũna, oya mbembe twara kũna, thiĩ ũkomanie na gĩkĩ nĩgetha ũrathimwo nĩ kĩna. That is rubbish. Angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie Ngai na wĩna wĩtĩkio, Ngai ũcio tugaga nĩ njĩtĩkĩtie Ngai mwene hinya wothe. It is possible, it is possible, it is possible. Believe in that God. Niĩ ndĩ na ũira wa nginya acirika amwe aitũ marathiĩ kwĩ maũndũ ũkaigua mũndũ auga nĩ thiĩ mũtitũhunjagĩria ũrĩa mũndũ akũigua nĩgetha etĩkie biũ. Thiĩ akorwo nĩ ũkwenda gũthiĩ. No nĩ wega ngwĩre, you get more frustrated every day. Rũgama na Ngai na wĩtĩkie Ngai ũcio mweme mũmbi wa igũrũ na thĩ ũcio ũtangĩtaũkĩka. Ka mũndũ haha ũka gũkwĩra ĩhĩ agathiĩ ũrũme tĩri, gathuri kangĩ gokĩte gagĩkora mami gakĩmwĩra we tĩri na matumbĩ. Mami nake tondũ akĩrĩ wa kanitha akĩhũrĩra ake ndĩrathire na mũtumia ũngĩ aranjĩra atĩ tũngĩtwara atĩ mami atĩkĩ. Mami ahoreirie thimũ hau. Teithia ikarathimwo. Tĩri witũ wambĩrĩrie gũciara. Akorwo ndũgũciara ndũikare. Kaĩ ithuĩ tũthũkĩtie tĩri. Kaĩ niĩ itarĩ na hinya wa kuoya tĩri ũcio na ndĩũrathime ũcenjie. Don't be told by anybody to take your son, your daughter to some way atĩ nĩgetha hone. You have faith in God. Igĩrĩra mwana waku moko, ũmba mwana moko na wĩtĩkie Ngai. Waremwo nĩ ũguo kĩrĩrĩria yaya athuri a kanitha arĩa mũrĩ. Pastor waku atindaga gũkũ every day. Bring your son here. Utinda gũkũ ũgĩthiĩ gwetherera maũndũ ĩhĩ ndĩrerirwo atĩrĩrĩ ũcio nĩ mũhoyanĩrio mbũkithagia ndaimono ũkũmbũkania nacio nawe thiĩ na kũu. Utambũkania nazo hata wewe. Keep faith. Rĩu ũrĩkoraga andũ marĩ akĩĩranĩro, andũ mahoeirwo haha nĩ mũtungatĩri makĩĩrwo na rĩu ndamũrathima na ndamũhoera mũthereme na mũthegee mũtũũre mũtambaga na mũthiĩ mabũrũri mothe. Ũkona andũ mambĩrĩria gũcoka na thutha, mambĩrĩria gũkua. Guka we mathiaga maumanĩte thutha makuĩte moranagia nĩ watũrogire. Keep faith in God. Hello? Keep faith in God. Keep your faith in God. Number 2, he followed God wholeheartedly. Arũmĩrĩire Mwathani na ngoro yothe tondũ nĩ eragĩrĩra kĩĩranĩro. He rwĩmbo rũmwe tũinaga tũkauga no muoyo ndĩrĩgĩrĩire, no muoyo muoyo wakwa nginya hakuhĩ mũndũ aitũ akiuga nĩ muoyo erĩgĩrĩire. Follow God only na ngoro yo. Gathuri kangĩ kainire gakiuga ngoro yakwa ĩrĩ muru, no kena mũndũ haha ngoro yakwa ĩrĩ muru kwamba rĩ kena mũndũ haha yothi kwenda andũ megũkũ na ngoro ciĩkwang'ania, ngoro ĩkwa JJ, ngoro ĩkwang'ania, ngoro ĩkũ we rũmĩrĩra Ngai no tige maũndũ maingĩ ũtarĩ nganja no mũmenye ũtarĩ nganja mũrũmĩrĩre wiki. Niĩ nĩ njũĩ ũngiuma Ngai thutha no mũrũmĩrĩre owe. Njamba ingĩ twatũraga nacio yuthi ciathire kwambĩrĩria kanitha, njamba ithatũ njũĩ twarĩ nacio yuthi-inĩ igĩtua atĩ ciĩna upako no ciambĩrĩrie kanitha. Cirahũragĩra ĩmwe yambire ĩkĩhũrĩra kĩnjĩra nĩ kaharagana, na hĩndĩ ĩyo yokĩte kũnjĩra bithi mũhana ngamwania ti bithi nyumaga thutha nũmagĩrĩra Ngai okũrĩa ũngĩenda thiĩ ndũmathiĩ nĩ ngũthiĩ reke njĩke. Ndonera maũru gũkũ ũrĩ o hamwe nani, ndahũtĩra gũkũ ũrĩ o hamwe nani, ndanyihĩrwo ndĩ gũkũ Mwathani ndanyihĩrwo ũrĩ na ndĩ o hamwe nawe. Ũrĩa ũngĩ athire agĩkĩra poster kanitha wake akĩandĩka church is over, no more church here. Na kanitha wa bithi wetha, the two guys have been reinstated as evangelists in this church. Ngai athuri mahũrĩre irũhĩ andũ aya manĩ nyuma mũrĩago. Mũndũ agathiĩ na kũu akorũra akahingũra kanitha customer magathira, ũrĩa ũngĩ agathiĩ na kũu ageka ũrĩa eka customer makora akona nĩ karitũha arataha mũhothi akona ona anga nĩ kaba gũikara mũciĩ agacoka okenyihĩtie kũrĩ athuri akama woi hei kawĩra ona akona nĩ gagũthomithia irathi ici. Athuri makamũrora nĩ ng'ondu ĩrĩa yorĩte ũka. Rũmĩrĩra Ngai no mũrũmĩrĩre owe wiki tondũ wauma kĩrĩndĩ thutha na merirĩria ma mwĩrĩ na meciria maku nĩ ũkũrĩo nĩ thĩna. Na ũkerorera Herod ĩkĩgaywo nĩ andũ angĩ wĩrirage nawe korwo ndaumire Mwathani thutha.
Ukerorera mwanake matwarana na muiretu waku ageka hiki. Akairetu wakwa na riguo maturaga nake yuthi na riwe na ciana inya. Na gaka manike yumiriria. Focus unto Hebron. It is waiting for you as your promise. Follow God. Follow God. Live alone with friends. Live alone with the church. Live alone with even other neighbors. Number 3. Tigana na meshiria madu ariage. Don't leave their ideas and the thinking and the crowd alone. Modo mwanye bosi ya mataro agekira keina. Kerede. Tigana na kwaya rwimbo ndienda muine na mutukanie wega. Kerede. Na chema ni uthikerie kwaya yaku ri ogoreire uniform. Uthikererie wega magikombaine. Haya 1 2 go. Hallelujah. Aya. Toma promote. Karebu ni ari na gitumio giothe gia guthikereria andu aria 10. Andu a Ngai njukite kumwira murorwo ni irathimo cianyu because of consulting the 10 men. Murorwo ni irathimo cianyu ni tondu wa guthikereria the 10 men who are coward, who are fearful, the 10 men aria moka na message ya kumwagithia kiene. Magatuma uranwo ni kiria the 10 men could be even the neighbor wetuaga ni oe ndota yaku wega. Agoire umenye mwariguo ndiramuonia umagaritio na makinyaga haria makamumunya na magatigana. Umenye uguo umenye kairetu kau gaku gakugia ihuo riu nayo gakinya mucie njera nikurugamaga njera riu. The 10 men. Umenye mwanake waku aigua ni ahirite iretu eri mahu ona ndaigua eno ngia nake riu. Umenye muthuri waku akoragwo henaga people aigite muini umwe wa rwimbo araini rekei ndimwire atumia. Let me tell you now, speaking as gathirimu here, somebody wa rwimbo cia mataro anga ndicinire muno no ndicithikage nigetha njigue maundu maria itahotaga makanjira. Arainire rwimbo araina rwimbo ino Nairobi ire tu kunyoroka bakuri hiki kwenyu itigatiga kwenyurwo umunegenere kana wage. Bakuris will continue to be enyored nginya thi gathira. Riu uri tindaga ukirwo muthuri waku umenye nyoniria cuthiriirie bakuri nginya guthithia ngari. The 10 men will always come with a discouraging report. Ugikinya muci uramuria ha ukuguthithagia ngari ugika atia. Kwanza riria ngari iraguine na haha uguo na ni thiaga ho riria ndenda ku refresh nganyua gacai hau. Kuma hindi o tureragwo thuthie no menye mukugwa damu inyuothe. Riu wahoe na muthuri gwagwe damu arafu tondu nae hari ungiwetereire ngue uhikie. You know, you dismiss the one you have because you have an alternative. Okay, demwire. The 10 men mathukitie micii na ngoro nyingi nginya andu makora kanitha makamena ngwataniro. Watu aguthie ngwataniro thie ufocusite kiria urenda ngwataniro-ini. Watu aguthie thiini wa guild gikundi kiria nyendete muno. Areithe witwa guild mwekuo tangeithia yare thotwa guild kwanza ni maroka kunjerera Saturday hota oya imoko wega inyuite oya imoko iguru na inyu muri ukarimwe mure gikundi kia bata kia goro kifoma gatumia magatwika andu mena mitugo na andu makwihanda mundu tu umwe wa mbari icio cia andu 10 agathie kwaria uru no meya ni wa guild igagirwa le woman to women umwe uigagira haku. Koguo mundu tiathie na kuweka maundu muge ni atumia ngirudi we ukunjira uingirithetie igana. So don't listen to them.
Mũndũ wĩ gũkũ ũrerirĩria ngiro nditwae guoko igũrũ. Mũtikwenda kũmĩingĩra? Mũndũ ũrerirĩria kũingĩra gĩkundi kĩu kĩna mũtumia ũmwe no nĩ aingĩ twoya guoko gwaku igũrũ. Rĩu ihinda rĩa kwĩrirĩria nĩ ithiru, ingĩrai. Follow these women. Tiganai na andũ acio 10 marĩ mwĩraga wathi gũtukana na atumia wĩrwo atĩa. Leave them, the 10 people, 10 men. Ũrĩthiaga marakwĩra kũhana njama. Njama nĩ mathiaga makaina akĩ, ona amwe matimenyaga kana nĩ akĩnyita. Nĩtainga kana nĩ kũingata. Tiganai na ithuĩ rekei twĩte kũingataga. But we know where men are. Harĩa athuri hatitangagwo maũndũ. So come, we show you how to stand. Mũndũ nĩ atige gũkwĩra na kũu amenye wathiĩ waingĩra gĩkundi kĩu kĩa arũme marathiĩ magathomithio na menya nĩ mĩkora. Tigana na ithuĩ. Mũndũ ũmwe twathomaga nake anjũragia kwĩna ũkora waku ũrutĩtwo nĩgetha ũrakare. Tigana na PCMF, be firm. Men, be firm like Caleb. Tiganai na andũ acio kũmwĩra mũingagĩra mũgekĩra magoti mũgacoka ndiũĩ ona mũtire handabu ona nĩ mũnyuaga ona nĩguo mwaganire ona ngake. Leave alone the 10 men. Aya matigatũma twĩhande. And I want us to congratulate that man. Rũgama brother ngũhũrithĩrie rũhĩ rwa mwanya. Nĩ mũthuri wa bata mũno mũthuri ũyũ. Ta mũhũrĩrie rũhĩ rwa digital. Tiga tirou rũhĩ rwa digital nĩ mũhũrĩrei maita matatũ. Digital. Ũguo ĩni digital twende. 1 2 3 nĩ wega. Mũthuri gwĩtĩkĩra kũhikania fungua na uingira njama. Brethren, let me tell you, it is not easy. Ũmũthĩ ũtũragaria gũthaitha athuri ũkai mũrĩe gĩathĩ, ũkai mũrĩe gĩathĩ, ũkai. Harĩ ũngĩ ũrokire rĩrĩa onjire ona ehĩtaga augaga nĩ maina ndakũhikĩire wee ũrĩa arerwo na tiguo arauga. To find men who are coming to serve the Lord when they are strong, it is not in. And finally, never follow them. Tigana nao. Tigana na vision ciao. Omana kĩranĩro gĩaku. And finally, Caleb never gave up. Never. Geithĩria mũndũ ũcio ũngĩ mwendo waku ngoro. Kĩranĩro gĩaku kĩrĩ ho. Riũa rĩahota kwara ta rĩrĩa rĩrarĩte. Inegene rĩahota kũingĩha ta bũrũri tũtirakua ngoro. Ona nĩ maandamane tũtirakua ngoro. Ona nĩ matũrume tũtirakua ngoro. Ona nĩ maritũhie ona nĩ gũikare ona nĩ tũrathĩrwo. We are not dying heart. Unajua kuna watu hata wanaongea wanasema Gĩkũyũ nĩ mũkuona nĩ mũkũmenya. Ithuĩ tũtũragio nĩ Ngai wa Kĩrĩnyaga wa Kĩrĩmbirũirũ wa Ngai wa irĩma ciothe ũrĩa waheire Mũgĩkũyũ na agĩtũma ithuĩ tũhonoke na tũmũmenye. That God, Ngai ũcio. And if you read the Bible, it talks about the mountains and hills. That God, Ngai ũcio, ũcio nĩwe gũtũtũria. Ndĩra mũndũ ũcio gĩtũgakue ngoro. Tũtirakua ngoro. We are not giving up. And finally, ndungata ya Mwathani ĩgwĩtwo Elisha. Rĩrĩa amenyire nĩ naumwo thutha na nĩ etwo nĩ Mwathani, ĩkĩĩra na maũndũ abatiĩ gwĩka. Number 1, brethren, there are things we need to let go. Kwĩ maũndũ arĩa nginya twĩre na ngoro no nginya ndige. You know yourself. Akĩĩra kwĩna maũndũ arĩa nginya wĩ detach namo. Rĩu andũ aingĩ tũ-discourage-agwo nĩ tũkurubu tũrĩa tũtindaga. Thĩinĩ wa thimũ citũ kwĩ WhatsApp group ũngĩona ona ma mĩtũra nĩ ya gũkũraga ngoro. Kwĩ maũndũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ no nginya wĩ detach nĩgetha ũhote kũ-focus harĩ kĩoneki gĩaku kana kĩĩranĩro. Wende kana ndwende. You cannot serve God and serve others. There are things we must detach ourselves. This is what the servant of God did. May the Lord help us. We must keep our faith. We must avoid rebellion. We must avoid becoming impatient. Negetha tukinyerio
gwĩ ciĩranĩro citũ. Tũrenda ihenya mũno, ihenya tũrathimwo, tũrĩkĩrio nĩ Mwathani na ihenya nĩgetha tũkinyanĩre. Andũ a Ngai, let us be patient. Kĩrĩa Mwathani akwĩrĩire gĩ kĩrĩma gĩaku, you shall have to get it in Jesus' name. Keep speaking to it, you shall get it in Jesus' name. It doesn't matter the years, it doesn't matter the time, you shall get it in Jesus' name. Ndambũrũkie guoko gwaku. Kĩrĩma kĩu gĩaku tagĩte na rĩtwa, call it by name. Onakorwo nĩ kũrĩ ciana ciaku, onakorwo nĩ kũrĩ mũthuri waku, that is your Hebron as your promise in Jesus' name. Wenyitĩra, everybody, let's hold our Hebron in Jesus' name. May God give you your Hebron. Gũtiramakania nĩ mĩaka igana wetereire, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, receive it as your possession in Jesus' name. Gũtiramakania ũgũthiĩra rũgendo kwĩna nduma igana atĩa, receive your Hebron in Jesus' name. It doesn't matter. Tate Ngai kĩrĩa twĩrĩire, he is a promise keeper, he shall give it to us. Ningetaka tusimame na tuombe na ili tuambie Mungu hakika niye nengwenda Ningetaka kuuliza, labda uko pale na unajihisi kwamba no wende tũgũtirĩrĩre na mahoya tondũ wa harĩ kĩĩranĩro kana kĩoneki gĩaku kĩigwĩtwo Hebron, na nĩ wega kũririkana rĩrĩa ndungata ici ciakinyire kwĩgaĩra kĩrĩma kĩu, ona rĩtwa rĩakĩo rĩgĩcenjia. Mũtũũrĩre waku rĩrĩa Mwathani agũkinyĩrĩra kĩrathimo gĩaku, Mwathani no nginya arĩũgarũra. Maybe you are there, you are saying, servant of God, I need a special prayer. I am here, I'm ready to pray together with you in Jesus' name. When we kĩrĩa ũtũũrĩte ũcũthĩrĩirie ta ũrĩa Caleb acũthĩrĩirie kĩĩranĩro gĩake, and you're telling the Lord, it doesn't matter the time, but I need to get possession, to get hold of it. Inua mkono wako na ili tukaomba pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo. You are there, you are saying, servant of God, I need a special prayer. God is hastening his blessing unto you. God is working with your enemies, it is not your business. God is drawing a new path, it is not your business. God is making a new way, na nigetha agũkinyĩrie kĩrathimo gĩaku, it is not your business, it is God's business. Inua hiyo mkono yako vizuri na ili tukaamini zote pamoja. Mwathani, twambararia moko maitũ Ngai tondũ nĩtũgũcũthĩrĩirie. Ona niwe Mwathani ciĩranĩro iria Mwathani tũrĩkanĩire nawe na irĩkanĩro, na Mwathani we nĩ ũhingagia. Ona we ũhingagia na ũgatũkĩrĩrĩria nginya ũgatũgarũrĩra mĩtũũrĩre. O ta ũrĩa wakinyanĩirie Caleb nginya akĩgwatĩra kĩrĩma gĩake kĩrĩa onire na akĩĩrirĩria. Ithuĩ kwĩ maũndũ maingĩ Mwathani, ta family, ta ndungata ciaku, tũcũthĩrĩirie na tũgakwĩhokera. Tũkwenda gũkanja iremithia ciothe, iremithia cia kũrwo nĩ guoya nĩ twacikanja, iremithia cia kwĩira nĩ twacikanja, iremithia cia gũthikĩrĩria the 10 men nĩ twacikanja, iremithia cia gũtũma tũgonderere thĩinĩ wa gũgwĩta na gũgwĩtĩkia nĩ twacikanja, iremithia ciothe cia gũtuĩka rebellious nĩ twacikanja, iremithia cia kũremwo nĩ kwĩ-detach nĩ twacikanja. Na rĩu Mwathani nĩ tweconnect nawe once again, nĩ tweconnect nawe rĩu, we mũhingia wa ciĩranĩro, tũhingĩrie twagũthaitha. Hingia the financial blessings, hingia the family connections, hingia merirĩria ma ũmwe witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, hingia the healing promises thĩinĩ wa nyũmba ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai, we nĩwe twacũthĩrĩria na twakwĩhoka. As we disconnect ourselves from the pillars of the enemy, reconnect us again with you. In the name of Jesus. In the name of Jesus. May you receive your possession.
May you receive your possession now. Amukirai kwigwatira kiria mwerireire na murikaniire na Mwathani. Amukirai ciiraniro cianyu kuma kwi Ngai. Amukirai maundu maria mwerireirie kuma kuri athuri anyu, kuri atumia anyu, we ciana cianyu. Amukirai ona thiini wa muturire wa kiroho iheo iria mwerireirie thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai aromwambararia na amugarurire maritwa. Ngai aromutuga na atume miturire yanyu ihande wega, nigetha muture mwendaga Ngai na mumukumagia hindi ciothe. Ngai aromwika wega. Mwathani twagutia na twakugoca tondu wi Ngai uhingagiria ciiraniro ritwa-ini ria Ithe na ria Mũriũ na ria Roho Mũtheru ithuothe tuge Amen. Amen. Nimejulizwa kwamba kuna msichana mama ambaye aliokoka last week. I would want to pray with her na ili nikamkabidhi beleni za Mungu. Where is this sister ambaye aliokoka juzi? Unajijua tu kama uliokoka juzi na unajijua na uko pamoja nasi. Kindly just come over, we pray with you. Just come over. Let us clap to this lady. Nawaambia musikae kwa sababu hii kazi tunafanya zote. Tafadhali piga magoti na ili tukaomba pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo. Mwathani Ngai ndungata ĩno yaku nĩ twameneana moko-inĩ maku. Ĩno Mwathani wĩtĩte nĩgetha Ngai ĩtuĩke ĩmwe ya rũũru rwaku. Mwathani nĩ aneanĩte mũtũũrĩre wake kũrĩ we Ngai nĩgetha akũgocithie na agũtũũrĩre. Twamũramũrania rĩu na maũndũ make mothe Mwathani marĩa ma ũndũire, na twamũconnect na maũndũ ma na igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twandeclare na twandecree atĩ ngoro ĩno ĩgũtũũra ĩgũtungatagĩra. Ngoro ĩno Mwathani Ngai nĩ yatiga gũtungatĩra caitani. Ngoro ĩno ndĩkora. Ngoro ĩno nĩ ũthamaki waku. Ngoro ĩno nĩ ĩkagomana na ithuĩ thĩinĩ wa eternity. Twamũthiũrũrũkĩria na thakame ya gatũrũme na twahoya Roho Mũtheru wa Ngai ĩtĩkĩra rĩu kũiyũra thĩinĩ wa ngoro ya ndungata ĩno. Holy Spirit of God, we pray that now fill in the heart of this servant in Jesus name. Twandikire ati Mwathani ndakora na ndagacoka thutha, agũtũũra waku hamwe na mwena ciana ciake na mũtũũrĩre wake, na inaga irathimo ciaku na ekenagĩre harĩ we rĩrĩa rĩothe agũtũũra thĩinĩ wa muoyo ũyũ, rĩtwa-inĩ rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru ithuothe tuge amen. Mungu akubariki sana, na ningetaka kukukabidhi kwa elder wako na ili na yeye akusalimie kwa niaba ya kanisa. Sijui elder wake ni gani? Elder Geithia ndungata ĩno handũ-inĩ ha kanitha, na we kũgeithio nĩ ndungata ya Ngai, we mũrathime ona gũkĩra kũrĩ andũ arĩa angĩ othe. Walk in the light and in the spirit of God. Evangelism team tafadhali, mtamjua, naona unaitwa pale, utasaidiwa. Mtoto wako ako bahali na ako mikononi mzuri. Inueni mikono yenu note tuseme twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu. Haya, sasa inua mikono yako miwili. Let us appreciate the Lord because he's good, Lord. And you may take a seat. God bless you so much. Ndamuhoera irathimo cia Ngai. Ngai aromutwara amutindie amuikarie mukirema mukihanda ona mukiruta biashara cianyu mugithina mugicoka. Ngai aromugitira. Ngai aromwareria utheri wake nigetha inyuothe na inyuĩ na mugutura wendo wanyu ture hari Mwathani, nake Ngai amukinyagĩria irathimo ciake ona akimukinyiria ciĩranĩro ciake rĩtwa-inĩ rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru ithuothe tuge Mwathani arogocwo. Twacokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa kũhũthĩra mũhunjia na njĩra nene, na nĩ harĩ na handũ hamwe ndanyita mũno atĩ auga Karebu ndonire hinya wa andũ acio mahanaga marimũ, no nĩ amenyire atĩ Ngai mwena wake nĩ mũtoria. Mwathani arogocwo. Koguo ndũkone arĩa marakũraga ngoro, ona hinya wa Mwathani na nĩ ũrĩtoranagia maũndũ-inĩ maku mothe. Tũkũrũgama na igũrũ tuine rwĩmbo kĩbungo kĩa mbere na chorus 304 iria njerũ na 236 iria ngũrũ. Rũgamai. Rũgendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ igũrũ twarana na Mwathi Jesũ,
twagucokeria ngatho muno mwathani ni tondu wa wega na tha ciaku Jehova Ngai ni uturehire thiini wa kigomani giki kuma kiroko Ngai na ni utwaranite hamwe na ithuĩ mwathani ni kuri na ngoro ekuritwo ni hinya no wa mikira hinya mwathani ni kuri na ngoro egukinyite muico mwathani no wa mihe kianjiriria Ngai ni twakwambararia na twagutia ni tondu wa kwanjaniriria na ithuĩ mwathani ona warikaniriria hamwe na ithuĩ turi na thayo waku Ngai ni wega ni tondu ni watuhe gukiririria kunenema turathime ni tondu wa gukiririria kuu Jehova Ngai twakwambararia na twagutia Ngai na twaiga ati tutire na Ngai ungi tawe we mututeithia muturuiriri amukira ngumo na ugoci na ni thiini wa ritwa ria Jesu twahoya ona twacokia ngatho naguo wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru roikara na ithuĩ na hingo ciothe amen. Mwathani arogocwo ni ngumutongoragiria njitagwo Lucy Njeri wa Wahome na ndamutongoria ndina Jesu amenyereire ngoro yakwa na akanyenda. Ngai witũ amũrathime amuhe wiki njega mungirotungana na tha ciake biacara-inĩ cianyu maundu-inĩ manyu mothe ndahoya tha cia Ngai korwo igũrũ rĩanyu ona ciana cianyu na mĩciĩ wanyu ndamwendithĩria maundu mega. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Praise him. Ngai witũ twendete naguo twatuĩkire ciana cia